Neno limetamatisha mzuri. Neno wimbo umemalizia na kusema hivi. Kuna kifungu ambacho kinasema hivi. Nyenyekeeni katika maombi. Ninyi ambao tujisukumie katika maombi. Sisi hatukutawazwa kwa sababu ya mambo hayo mengine yote. Tulitawazwa kwa ajili ya kanisa lake Mungu. Hata hawa ambao wanatawazwa siku ya leo, si kwamba wanatawazwa kwa sababu ya mambo mengine ambayo unaweza fikiria. Wanashaguliwa kwa sababu ya kazi yake Mungu. Na ndipo Mungu akiwa amesaidia mtumishi wake Daudi Kegu, akaandika na kusema kile ambacho kinaweza kutusaidia kwamba tuweze kutumikiana moja na mwingine ni tukijisukumia katika maombi. Maana mwimbaji aliimba na akasema hivi nikimalizia: Oh
hayawezi kufukuzwa na kamati la wazee. Hata bishop na kibishop hawezi kuyafukuza. Lakini maroho hayo, mapepo hayo yote yanafukuzwa na maombi. Unapokosa maombi, hausubiri kupata uzima. Nimejihisi ya kwamba neno niliyokuwa nimeandaliwa nao siku ya leo, karibuni sana. Wale ambao wana tawazo kwa machemazi, karibu sana. Nina furaha sana na hata hao wengine, kila mmoja ninafurahia moja, tusaidiane kazi. Mlikuwa mnaitazama mkiwa mbali, karibuni kwa kasi. Ukai ile karibuni. Bwana wabariki sana. Kama hiyo yana kuja katika kwa kama hiyo tutaona kwa mtu mmoja kiasi kile kama hiyo ndio iko hapa 14 naona wakati hiyo tuende tega imatu aduri na tumia
maritwa njĩtagwo Simon Maina kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga gwitũ no kũrĩa Mũcere-inĩ. Na rĩu hau hangĩ ona nĩ wega nĩ tondũ nĩ ngwĩyũragia ĩkaĩ kũhana atĩa Mwathani akume. Na nĩ wega nĩ tondũ rĩrĩ ona rĩrĩa ngũrorangaga ũguo-ĩ nĩguo kiugo ngwĩciragia na ngona hĩa ĩna mũtungatĩri ahota gũtũma ngĩgahũrwo ta hĩndĩ twarĩ kũrĩa igongona kũrĩa Mũgiti. Ngai akumio nĩ tondũ nĩgũciugwo ndeirũka nĩ wega kũmwĩra ndeirwo atĩrĩrĩ kũngĩkorwo Archbishop witũ nĩekũrũgama ageta my dear we nawe ũregire kũnjĩta my dear nĩkĩ? Nĩguo ũhoro ũcio nĩ tondũ ihinda rĩrĩ tondũ nĩhota gũthiĩ kũhũrwo ndĩranabuta Ngai akũrathime mũno tondũ nĩngũrorangaga ngona hĩa ĩna mwarimũ witũ ndĩra arĩ o kũrĩa arĩ ngwenda arũgame agĩikie kanitha wa Ngai na andũ a Ngai o ũguo tu. Maidia wakwa Amen. Wow. Diosio. Kaya kumyo. Rĩu niĩ njĩtagwo Simon Maina mũyuga na rĩu nĩ ngwĩtigagĩra nĩ tondũ ihinda rĩrĩ kũrĩa gwitũ nĩngugaga ndĩhota gũthiĩ kũũmĩrĩria ũhoro wa kũhũrwo na nũmĩrĩrie rwagĩ. Ngai akumio rĩu kaba korwo ngĩrivaimba rwagĩ no ũhoro wa mbara ingĩatĩa ndohorerire ndanyihia mũno hanera wendeiria Ngai nĩagũteithia ũrarahacĩra mũtungatĩri athirikane nĩwe Ngai akũrathime na mwega. Tũratĩkĩria igongona-inĩ tũgĩtĩkĩria Senior Bishop Erastus nĩgetha tũgĩtĩkĩria wake. Na ũndũ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ inyuothe nĩkũmũgeithia mũrĩega rĩa kerĩ gũkũ tũgeithia rĩa gatatũ mũrĩega rĩa gatatũ Mwathani Jesũ arogathwo. Marĩtwa makwa nĩ Elias Muya wa Ng'ang'a na ndĩmũhonokia nĩ ũndũ wa Jesũ imĩte o kũrĩa Mũrang'a nĩ ũndũ wa wendo wa kwenda gũka igongona ya arata aitũ aya marageneire rĩa kwamũrwo. Mwathani Jesũ arogathwo. Tondũ kwamũrwo kũraihu wĩra-inĩ wa Ngai nĩgetha mũndũ agĩe na ihinda rĩa kũrutaga wĩra-inĩ wa Ngai nĩ ũrĩ na kĩrathimo na nĩ arĩ na ũtugi na nĩ ũrĩ na kĩrathimo kĩnene. Arata akwa arata Mwathani mangĩikara maũndũ-inĩ macio tondũ nĩ makĩrĩ mega na nĩ maũndũ mega mendetwo nĩ Ngai na twendetwo nĩ Ngai. Mwathani arogathwo. Wakwa maitia ndinoka nake Mwathani arogathwo no nĩ aratũmire ngeithi. Nĩmwageithĩka? Araheire rũtha tondũ akĩrĩ handũ hake arathiĩ o wĩra wa kanitha aranjĩra niĩ njũke nake athiĩ ũcio ũngĩ nĩgetha akorwo nĩekwagĩrĩra. Mwathani arogathwo. Ti ũhoro mũũru mũndũ kugaga maitia wake tondũ nĩ mwathemonirie arĩ wega amũhe na mũikaragie na mũmenyagĩrĩre mahinda-inĩ mothe. Mwathani arogathwo. Niĩ ndona rwĩmbo ndikũina kũringana na ũrĩa thaa ici ironeka ihana tondũ ti igũrũ na nĩ njega na mũndũ rĩrĩ mũũgĩ nĩ ũraroraga ihinda ũrĩa rĩhana nĩgetha rĩkorwo nĩ rĩkwagĩrĩra wega. Kĩrĩa niĩ ngwĩka ngwĩta mũtongoria wakwa tondũ ona tũngĩnina haha mathaa maigana andũ aya matarĩ maraikio moko nĩgetha marutĩrwo wĩra waro ndũngĩtuĩka mwĩkũ atĩa ndũngĩtuĩka mwagĩrĩru tondũ kĩrere ũrĩa ũraugire atĩ o ũndũ na ihinda rĩa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ andũ aya maigĩrĩrwo moko tondũ nĩ ũrona marĩ na andũ ao marĩtereire haha metereire na ira magĩtarwo nĩ Archbishop marerwo atĩrĩrĩ ona mũndũ ndakae kũnyua mũno rũciũ. Mwathani arogathwo tondũ hagaikaranga tũmathaa tũingaingĩ nĩgetha hagĩrĩre wega. Mwathani arogathwo. Rĩu niĩ gakwĩnyihia kũnene nĩ ngwĩta Archbishop karibu
igetha turutire ngoma riri igetha no Jesũ arogatho. Thank you. Mwathani agocwo. Haleluya. Haleluya. Rega thĩinĩ wa Mwathani. Na niĩ ndĩ mwega mũno mũno thĩinĩ wa Jesũ. Ngaigua wa Jesũ. Na ndĩrakena mũno gũkorwo ndirikana-inĩ gĩkĩ wa mĩtharaba. Ũndũ gĩkĩ nĩkĩo gĩakwo gĩa kana. Gĩa gatatũ gĩkĩ gĩakwo gĩa kana. Gũkorwo tũkĩrutithania wĩra na andũ arĩa me gũkũ. Gakena mũno. Mwathani agocwo. Ihinda rĩrĩ tondũ tũkĩte igongona na nĩtũrarora haha tũkona ũrĩa kũhana, nĩtũkwenda kũhanyũkanga hanini no itanakĩambĩrĩria kũgĩa na ũhoro ũcio wa kwaria. Nĩngwendaga maithia agĩe na ũhoro ũcio wa kũmũgeithia, okorwo ekuo gĩkiuga agĩe na ũhoro ũcio wa kũmwĩra nĩgetha gĩgĩcoka gũtonya na hau thutha akorwo anjĩtĩkĩrĩtie tondũ angiuga ndikarũgame. Ingĩrũga korwo aranjĩrire ndigũke ingĩroke ũndũ ũcio nĩ ndaheirwo nĩgetha agĩe na ũhoro ũcio wa kũmenyagĩrĩra kũmenyera maũndũ makwa. Koguo maithia Mwathani agocwo ithuothe. Mwathani agocwo ithuothe. Mwathani agocwo ithuothe. Mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Mũrĩega rĩngĩ. Mũrĩega gatatũ. Mũrĩega na niĩ ndĩ mwega. Nĩgũkena ndĩrakena mũno. Ona toguo maitia he ihinda rĩa kũmũgeithia nĩngenete mũno na ngacokia ngatho. Ngakena nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ. Ũrĩa ingĩenda kũmwĩra no atĩrĩrĩ, inyuothe mũmenye gũtirĩ mũnene no mwendi kũneneha enyihie no ũcio nĩwe Ngai egũtua kĩ? Mũthima. Ũcio nĩwe Ngai egũtua kĩ? Mũthima. Ũguo ithuothe gũtirĩ mũnene no ũrĩa ona inyuĩ mũmenye atĩ mwendi ũnene nĩ enyihie no ũcio nĩwe Ngai egũtua mũthima. Ngai witũ atũrathime. nĩ wega mwendia. Ihinda rĩrĩ ndĩrenda kwĩra ũhoro ũcio wa kuuga atĩ tondũ twĩ igongona-inĩ na twakinya igongona-inĩ na twagĩa na ũhoro ũcio wa kũhunjĩrio menyaga nĩtũgũkorwo twĩna igongona na igongona tũhata kuuga twĩna igongona na tũtirĩ. Ona okorwo nĩngũthiĩ hanyũkĩte mũno ndendaga kwĩra na ũhoro ũcio wa kuuga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũnene na ihoya rĩaku na rĩakwa nĩrĩo gĩtũmĩte ũhoro ũcio wa gũkinya. Ona ũguo tũgĩte na ũhoro ũcio wa kũgomana nĩ Ngai ugĩte na ũhoro ũcio wa gũtũgomania na tondũ mũiga nĩ igongona ũrani kwaria ũhoro wa igongona gũkũ kũretagwo andũ arĩa othe marenda gwĩka atĩa kwamũrwo. Mwathani agocwo. O harĩa ũrarĩ tondũ tũrona andũ me haha raini-inĩ aya maramũrwo nĩ andũ na mekwamũrwo nĩ andũ na mambĩrĩrie kũruta wĩra ũrĩa mekũgĩa na ũhoro ũcio wa kũheo. Nawe he mũndũ ũrĩa gũkwamũrwo ũrĩa mũnene mũno tondũ gũkũ ũmũthĩ mũthenya nĩ wakĩamũrwo. Nĩ ingĩenda aya makĩgĩa na ũhoro ũcio wa kwamũrwo ona niĩ ngĩe na ũhoro ũcio wa kwamũrwo ona ũgĩe na ũhoro ũcio wa kwamũrwo na ithuothe twamũrwo nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa kwĩrũhia irĩkanĩro citũ nĩgetha angĩkorwo he handũ haragĩte na ũhoro ũcio wa kũhĩtana rĩ tũgĩe na ũhoro ũcio wĩka atĩa wa kũrũnga. Ũndũ wa kerĩ no twage kũgĩa na ũhoro ũcio wa kwaria mũno ũhoro ũrĩa tũkũgĩa na ũhoro ũcio wa kũmatara tondũ kanitha witũ harĩa tũkĩte na harĩa twakĩgĩire na ũhoro ũcio wa kũrutĩra ũhoro. Andũ aya mokire gũkũ mũthenya wa Aramithi na nĩngoretwo ndĩ nao mũthenya no tukũ na tũkomaga hĩndĩ ya mathaa ma ũkono makinya. Hĩndĩ ĩyo nĩ kuonania kiugo kĩa Ngai na kũgĩa na gũtarana na kũmatarĩria ũrĩa wĩra agĩrĩire gũthiĩ ũcio wothe tũgĩte na ũhoro ũcio wa kũruta. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩragĩa na ũhoro ũcio wa kũmatarĩria ndamwĩraga hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndamũragwo twetirwo thikũ mũgwanja tũgĩkorwo kanitha-inĩ tũtekũgĩa na ũhoro ũcio wa kũinũka na tũgĩcoka twathomithio tũkĩrwo tũinũke tũmenye kana nĩ tũkwĩricũkwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa mũritũ twagĩire na ũhoro ũcio wĩka atĩa wa kũheo. Na twainũka twanina ta mĩeri ĩrĩ ningĩ tũgĩtwo rĩngĩ tũgĩikara 7 days
nigetha tugicokerwo uhoro uria na niguo ndiragira no uhoro ucio kumera twarikia ninge tukirwo thiei ndi mwita twathire ya gatatu ninge tugikara ndiku mugwanja tukirikiriria niguo twagire no uhoro ucio wakwa muru ona ni agoci na hindi yo nikugerio twageranio kana nitukuhota kuruta wira wa Ngai nigetha mundu ni kuhota eke ate no aria meringiririe ni kure meringiririe ona matewe kate no nao manengerwo wira onengerwo wira tukirwo atiriri nyine no munengera wira na wira urenda munengera ni kate niguo ukumugeria ukuonania atiriri kana ni mwathomire kana mutiathomire wega amweri matiathomete wega tutigikorwo na wira-ini aria angi ni twathomete wega aria twathomagite wega nao ni magite no horo ucio wa kurikia mugire ati riu marikia wira watho ni mambate iguru kuno mabishopu maria turakiri no muna hau kabere na nini ao na aria angi ni magithiite tondu rindo twamuragwo tondu turorete kindu miaka 50 wira-ini andu matwamuraga gweta asibishopu wa mbere ni agire uhoro ucio kuma 1982 riu ningi acio angĩ magoka makomete ũguo arĩa angĩ magagĩkoma mũrakĩmenya tũrakĩrĩ na inyuĩ ona tũruta wĩra ũcio hamwe na inyuĩ na nĩ ngatho tondũ ũguo mũkĩte kĩamũrano gĩkĩ noguo mũkĩte kũndeithia na gũteithia kanitha witũ hĩndĩ yothe twakorwo twĩna mathĩna na ngwatanĩro ũyũ tũhetwo nĩ Ngai rekei tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũmĩrũmia wega mwathani agocwo na njuge atĩ ngwatanĩro nĩ ĩragĩa na ũhoro ũcio wa kũneneha tondũ ĩraneneha tondu andu aingi ni mokite hindi ĩrĩa ndĩragĩa na ũhoro ũcio wa kwamũrwo na anabii arĩa magĩa na ũhoro ũcio wa kwaria makĩaria amwe maririe mũthenya makĩhunjia na arĩa angĩ ũrĩa makĩaririe na makiuga atĩ ina kĩamũrwo nĩ ũndũ wa kanitha wa African Holy Ghost Christian Church amũrwo nĩ ũndũ wa kanitha aroho mũtheru mwathani agocwo na ndĩmwĩre mwathani nĩekĩte wega mũno yatumite tukorwo twina ngwatanĩro ya makanitha ta matano maria ma tene onokorwo mwe nĩmanyitanagĩra marũa nĩ ithuĩ tũregĩrwo gũtene nĩ tũrĩa guothe gũkĩhana tondũ kanitha witũ nĩ tũranyitanĩra na kanitha wa Convent kanitha witũ nĩ tũranyitanĩra na kanitha wa Kenya Foundation of Prophet Church ona rĩu kiumia gĩkĩ kĩrathire ithe tuo twarĩ nawe kũrĩa Lemuru nĩ kiumia gĩkĩ mũthenya wa Jumaine twarĩ Lemuru twarĩ na kĩama kĩnene mũno gĩa gũtwarithia ngwatanĩro na kiumia kĩu kĩngĩ ningĩ gĩathirĩte twarĩ Kaguthi twĩ mahoya tũgĩte na ũhoro ũcio wa gwĩtũmwo na tũrakĩruta mawĩra macio twĩ ngwatanĩro koguo kanitha wa Ngai tũrathiĩ wega mwathani agocwo ona hĩndĩ ĩrĩa ndona mũkĩte nĩndakena mũno tondũ wĩra ũyũ nĩ ũmwe twakĩamũrĩtwo ũndũ ũmwe na nena iria ciarĩ na hau mbere Ngai nĩagĩte na ũhoro wĩka atĩa agũcieheria ona andũ a Kamukabi nĩ tũkoragwo twĩ nao andũ a kũrĩa Karagi nĩ tũkoragwo twĩ nao koguo ta makanitha matano marĩa tũhotete gũkorwo twĩ ngwatanĩro na nĩ tũraruta wĩra hamwe mwathani agocwo na gũkũ tũrĩ mũndũ ndĩrakĩona atĩ gũtirĩ andũ hatarĩ represented makanitha-inĩ macio rĩ tondũ ndĩkĩmoĩ tũkĩrĩ hamwe tũrĩ ithuothe o ũndũ ũmwe mwathani agocwo koguo wĩra Ngai rekei tũũrute tondũ nĩ tũkĩgĩte na ũhoro ũcio kũheo nĩ mwathani na tondũ ũmũthĩ gũkĩaria ũhoro ũcio kuma ũhoro wa kĩamũrano na nĩkĩo ndĩrenda tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũtonyera ũhoro wakĩo nĩngwendaga tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũgwatanĩra na ithuĩ nĩgetha twambĩrĩrie wĩra na rwĩmbo rwa namba 7 nĩgetha mũmenye atĩrĩrĩ nĩtweka atĩ nĩtwatonya igongona-inĩ kĩrĩrĩai namba 7 igwe ya athuri na atumia anake na airĩtu na tũkenge thikĩrĩriai mũmenye inyuothe igongona rĩa ma nĩrĩo njĩra mwathani agocwo tũngĩruta igongona rĩrĩ rĩgĩe na ũhoro ũcio kwagĩra nĩkinya kwa Ngai wega ũguo twĩgwatanĩro na ithuĩ nĩ tũgũkinya he njĩra ĩkũgĩa na ũhoro ũcio wĩka atĩa
ona yule mo kira tukieno hono jua ko hono ndimo tiro na hendira tondu bigo mona ndema na ndoya turage no hono jua ko mura etugete no hono jua ko makumudha ono mro ya hapo harani na kauru etugete no hono jua ko makumudha no hono na kumageria no hono na yutura manyate ngaine kuya no hono jua ko kumageria ko yoyo basi ukira ile na tuina no moru ya kwa bidii mo Iguaya duri na tumia na tumenye kana hiru makiagiriire mundu ohota kuga ndu me kwa mura na makiagiriire mundu thoma maritwa maya na acio ni mekuruga ndathoma mundu ritwa riake undu ithuĩ kanitha gũkũ na tũkoragwo twĩ nao nĩ tũgĩte na ũhoro ũcio kũmoria ciũria nyingĩ na tũkagĩa na ũhoro ũcio nginya kũndũ kũngĩ kũriku mũno tũtekũmwĩra tondũ no ũhoro ikwanyu mũtigĩkaga ũguo oigue tũkĩra tũkaringĩra handũ hariku mũno tondũ nĩguo Roho Mũtheru aragĩire na ũhoro ũcio wa gũtwara na mũndũ wa mbere ũrĩa ndĩragĩa na ũhoro ũcio wa gwĩta nĩ David Chege wa Kimani gũkũ arũgame na igũrũ ndĩkuo tũtikwaria nake hau twaria na mũndũ ũmwe ũkorwo nĩ kũraihu mũno twĩna Joseph Maina wandendania gũkũ twĩna Simon Kuria Wanjũgũ nĩ gũkũ Harũni Njoroge wa Waigua wĩ gũkũ Elisha Bundi wĩ gũkũ Samuel Mwangi wĩ gũkũ Titus Nairo wĩ gũkũ Joseph Chege wĩ gũkũ Peter Kimani wĩ gũkũ Paulo Mũriũki wĩ gũkũ Jeremia Mbũngũ wĩ gũkũ
Zakaria Mushira eko Mwathani agocwo. Amen. No mwĩre mũikare ite mbiugire mũndũ nawe akaratathi kũhinya mũikara nĩ harĩ nginya andũ arĩa mokĩte gũtũcerera andũ aya nĩo mũrutaga wĩra nao onokorwo nĩ kwanyu gũitũ na kũu nĩ kũmathiaga na mũndũ njagererirwo ndĩkaga atĩ njagererirwo ndĩkaga atĩ ndĩrega itũ iria kũrĩa kwene na kwene tũgoria atĩrĩrĩ harĩ mũndũ mũgũnda wake watarũirwo nĩ njage citũ nĩ njage itũ nĩ harĩ rĩrĩa mbere nĩ harĩ rĩrĩa kerĩ nĩ harĩ rĩrĩa gatatũ Mwathani agocwo. Rĩu nĩtwandĩkia twĩna igongona na Ngai witũ agocwo. Rĩu tũgũikara mũno kwenda atĩrĩrĩ tuwe ũhoro ũcio wa gũthomera ibuku rĩmwe mũndũ ũratũthomera atũthomere Thama 28 tũrathomete nĩ gũcokera tũracokera kuo tũgũthoma ibuku rĩmwe tondũ wĩra ũrĩa twĩnaguo na muona andũ aya me haha mũgũikara thĩ nginya mumake tondũ twĩna mawĩra maingĩ mũno tũkũmarutĩra maũndũ marĩa tũkũmeka twakinya igongona gũkĩrĩkĩrĩria maũndũ wega mũno. Rekei tũthome. Na rĩrĩ wĩrehere Harũni mũrũ wa nyũkwa hakuhĩ nawe hamwe na ariũ ake ũmwamũranie na ciana cia Isiraeli nĩguo atungatagĩre anyite wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai, naguo ũguo nĩ ta kuuga Harũni na ariũ ake Nadabu na Abihu na Eliazaru na Ithamaru. Ningĩ ũtumithĩrie Harũni mũrũ wa nyũkwa nguo nyamũre cia kũmũnenehagia ona cia kũmũthakaragia. Amen. Ndiũkĩria hau tondũ nĩ Ngai ũragire na ũhoro ũcio wa kwarĩria Musa hĩndĩ ĩrĩa arendire kũrĩa wa Isiraeli aheana kĩgongona kĩgĩe na ũhoro ũcio wa gũtungatĩrwo na mahinda macio mangĩ mothe mahinda marĩa mararutagwo rĩ nĩ mũthondekaga atĩ tũrarutaga ona mbarĩ ya Alawii na tiragia na ũhoro ũcio gũkorwo mĩhũĩra-inĩ tondũ Musa ararĩ mũtongoria na nĩwe warĩ mwene magongona tondũ ona Harũni maciarĩirwo kũrĩa Mĩthiri ona angĩkorwo kũrĩa Waithĩra ndĩgũtongwo magongona-rĩ onokorwo warĩ wa mbarĩ ya Alawii kũrĩa Mĩthiri arutaga magongona arutirwo magongona no wathoma Thama 18 ruga atĩrĩrĩ njetherwo mũthoni wa Musa wa kũrĩa Misiri mũthĩnjĩri Ngai Mwathani agocwo. Koguo ithe wa Musa arĩ mũthĩnjĩri Ngai na arĩ mwana wa mbarĩ ya Ketura ũrĩa wetagwo Midiani Mwathani agocwo. No ũcio nĩ wagaĩirwo magongona no nĩ Ibrahimu nake Musa hĩndĩ ĩrĩa oimire Misiri athire Midiani no ndamenyaga nĩ Ngai wekire atĩa nĩgetha akarutwo ũthĩnjĩri tondũ kũrĩa kwa Firaũni athiĩte kũrutwo ũhoro wa administration ũhoro wa wathani nakuo kũrĩa Midiani athire kũrutwo ũhoro wa ũthĩnjĩri. Mwathani agocwo. Koguo rĩu haha-rĩ ũraigua Musa akĩrwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ ndeharehera Harũni nĩgetha anguhĩrĩrie hamwe na ariũ ake nĩgetha amũrwo agĩe na ũhoro ũcio wa kũruta magongona tondũ arĩ wa mbarĩ ya Eli. Ithe tio mahetwo magongona ona mutha-rĩ ithe ndarĩ wa nyũmba ĩyo koguo akĩrutwo administration na akĩrutwo ũhoro wa magongona no ũndũ ũyũ ũndũ ũmwe koguo nĩkĩo gĩatũma atũmĩrwo nĩ Ngai mũno nĩgetha agĩe na ũhoro ũcio wa kũruta andũ kũrĩa bũrũri wa Misiri no gwatuĩka atĩrĩrĩ areherwo andũ acio. Mwathani agocwo. Na andũ aya-rĩ nĩo tũrenda kũrĩa no ũcio gwĩka atĩ wa kũmarehareha harĩ Mwathani nĩgetha mamũtungatagĩre na marutage magongona na andũ aya hamwe nani hamwe nawe ithuothe tũkĩte gũkũ nĩ tũgĩte na ũhoro ũcio wa kwamũrwo na ũndũ
wa maguta maria twaitiriirio ni Roho Mutheru akigĩa na ũhoro ũcio gũtĩtwo tũitĩrĩria na maguta maria ndũrĩrĩ ciarirwo inyuĩ na Ibrahimu kũrĩa erwa rĩa nyama nĩ matonyire thĩinĩ witũ na nĩkĩo mũroiga mũrĩ ahono na nĩ mwenda Ngai na tũrĩ a Roho Mutheru. Mwathani agocwo tondũ nĩtwamũrĩtwo ũguo rĩ ona Isiraeli othe ithe matiakĩrĩa mũrĩ no nĩ wakĩirwo andũ magĩe na ũhoro ũcio wĩkatĩ wa kũreharehwo nĩgetha makuhĩrĩrie Musa nĩgetha matungatĩre andũ. Koguo andũ aya wĩrona tũreka ũhoro ũcio wa kũmanengera wa gũteithagia mbarĩ ya Isiraeli nĩ ũndũ wa magongona tondũ Musa ndangĩkĩhota wĩra ũyũ wothe ona hĩndĩ mararĩ na njeta tondũ aratinaga nao agĩcira wakinya nĩ magongona rĩu ningĩ makorwo magongona-inĩ nĩgetha agĩteithio wĩra ũcio wa magongona kũrĩa macira-inĩ wathurire andũ arĩa hoti na arĩa ũgĩ na ariama andũ matangĩamũkĩra mahaki nĩgetha mamũteithagie wĩra agĩtigirwo na wĩra wa ũthĩnjĩ na andũ acio marengĩ mũno na nĩahotire gũthĩnjĩra na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe na nowe wiki tiguo agakĩrwo rĩu bamĩrĩ ĩyo yothe ya nyũmba ĩyo ya Mwathani agocwo tũtiramenyaga andũ aya nĩ athĩnjĩri ona wega wamenyekaga twarĩ ũyũ mũthĩnjĩri no Roho wa Mwathani rĩ hĩndĩ yagĩa na ũhoro ũcio wa gũtwamũra rĩ andũ othe tũgĩte na ũhoro ũcio wa kũhũrwo rĩ mũmenye atĩ tũrĩ a mũhĩrĩga wa Harũ wa Eli mũhĩrĩga wa Eli mũndũ wothe mwamũre onokorwo twĩhũngũ rĩ githĩ twaratia magongona ũũ nĩ wĩra ũrĩkũ tũrametĩra gũkũ githĩ twa magongona tio tũrĩtũmaga tio marĩhoyaga tio marĩgĩra na ũhoro ũcio gwĩka maũndũ marĩa mangĩ me mothe tio marĩthĩnjaga indo cia kĩgongona tondũ indo cia kĩgongona nĩ kĩ magongona marĩa Ngai agĩte na ũhoro ũcio gũtwathani tondũ ithuĩ tũrĩ akũrinũ rĩ tũkagĩa gũkũ tũkagĩa na ũhoro ũcio wa kũhoya Ngai rĩ onokorwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akuo mũndũ agĩthĩnjũgĩrĩra gũkũ hĩndĩ ti magongona tũkagĩa na ũhoro ũcio wa kũrutĩra Ngai atumia aitũ maheo ciana tũtiũkaga gũkũ mũndũ ũrĩa abataraga magongona mothe twenda gwĩka mũhiki githĩ ti gũkũ nĩ amatabaragĩra githĩ ti aya nake mũthĩnjĩri Ngai eka atĩ nĩ ciana cia thĩnjĩri Ngai agũtabarĩra maũndũ nĩgetha mũthĩnjĩri agĩũka kũruta igongona rĩkagĩa na ũhoro ũcio wa kwagĩrĩra. Koguo tondũ me mbere itũ mũrandĩ akĩenda kũgĩa na ũhoro ũcio wa kuga tũkũgĩa na ũhoro ũcio wa kũmamũra na twakĩmamũra wĩra ũcio ũngĩ wothe tũgũtigĩra Ngai na tũgwĩciria na tũtirĩ na nganja nĩ ũkũgĩa na ũhoro ũcio wa kwagĩrĩra tondũ ona ithuĩ twatario tao ũguo maragirikari ithuĩ toguo twagirikara. Mwathani agocwo nĩ ikarai ihinda rĩrĩ nĩguo mweke ũyũ na njugĩre nĩ ngũthiĩ na ihenya na ngwĩkĩra tũmanenge maũndũ ndawa ĩno itũ ya Nyandarua na nĩo tũrĩ nĩtũnyitĩte riboti atĩ bishop witũ ndaragĩa na ũhoro ũcio wa kũigua mwĩrĩ wega na ndangĩhotire gũka na ndanahota gũka na nĩtũrarĩ ndawa citũ ya kũrĩa Kĩrĩmara mweri-inĩ wetano kwa mwaka-inĩ ũyũ nake bishop witũ handũ athiĩte agĩtũtiga na tũtingĩatigire wĩra Ngai gũtarĩ mũkwate mũrutĩku. Mwathani agocwo nakuo gũkũ onokorwo nĩ arwarĩte nĩ tũkũgĩa na ũhoro ũcio wa kũruta wĩra ũcio na atarĩ kuo o tũranyitĩte riboti na oigĩte tũthiĩ na mbere na wĩra. Koguo mũngĩona tũkĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũruta wĩra oigua atĩ Apollo oimĩte Nanyuki na nĩwe ũraruta wĩra gũkũ oigua mũndũ ta Peter oimĩte na gũkũ mwena wa Nakuru Diocese na no ũraruta wĩra gũkũ nĩtũcaragia matũũra andũ arĩa makuhanĩrĩirie ũguo ta bishop ũcio ũrwarĩte na kũrĩa handũ ha bishop witũ wa headquarter agĩrwo atĩ nĩwe headquarter haha njirani andũ nĩmegwĩka atĩ mekũgĩa na ũhoro ũcio wa gũteithania na nĩgetha wĩra ũyũ ũgĩe na ũhoro ũcio wa kũhũtha rĩ mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndikwenda gũkĩria hau ngwenda kũgĩa na ũhoro tondũ twahoya nĩ ũndũ wa igongona ngwenda gwĩtĩkĩria Bishop Peter nĩwe tũraheire wĩra gũkũ Nakuru na nĩwe nĩibo haha na nĩwe ũkũgĩa na ũhoro ũcio wa kũndeithia wĩra ũyũ wĩ wothe
Odigituĩka atĩ ingĩaga na ũhoro ũcio wa kũrĩa na ũhoro ũcio wa kũmatungatĩra agacoka gũtungatĩra andũ arĩa angĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũraruta wĩra ũyũ njugaga atĩrĩrĩ, mũndũ endaga kũrutĩrwo wĩra nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩmwathaga nĩgetha aigue mũgambo wake. Ũguo nĩguo akĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũruta wĩra haha, akĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũmarĩria ona hĩndĩ ĩrĩa arĩtanaga rĩ, githĩ matirĩ mũigua? No agĩtana rĩ, na niĩ ndĩna nyuki rĩ, negũkũ rĩ, no njigue. No rĩu agĩtana haha rĩ, na cihinya haha rĩ, ona angĩkorwo nĩ akinyĩte hau nĩagĩa na ũhoro ũcio wa kũruta wĩra. No tondũ harĩa rĩu tũramenyeire ũhoro ũcio na nĩ ira rĩ, tũtirĩ ũndũ tũngĩrahota gwĩka atĩ. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Rĩega thĩinĩ wa Mwathani. Ngeithia irũngo thĩinĩ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Nĩngũcokia ngatho mũno mũno ndĩ mbere yanyu ngĩenda kũmũmenyithia atĩ wĩra wa Ngai o ũrĩa wothe twathwo ũguo nĩguo twĩkaga. Mwathani arogocwo. Marĩtwa makwa harĩ andũ arĩa matanjũĩ njĩtagwo Peter Maina wa Wachira, na gwitũ nĩ itũũra rĩtagwo rĩa Subukia, na nĩ ngĩkoragwo itũũra rĩa Nakuru Diocese. Mwathani arogocwo. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũcio ndaneo nĩ Archbishop kana mũnene wakwa nĩ kũũruta na ngoro ĩmwe. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa tũkũruta wĩra ũyũ nĩ tũkwenda kuuga atĩ wĩra wa Ngai thĩinĩ wa bũrũri wothe ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ ũmwe. Mwathani akumio. He ciugo ciario nĩ mũndũ ũraheirwo ũhoro nĩ Ngai na araheo ũhoro wa mwĩrĩ. Arorio kĩũria aroria atĩrĩrĩ, ũngĩnjĩra mwĩrĩ nĩ ha? Mwathani arogocwo. Mwathani akumio. Rĩu ũguo tũkĩruta wĩra ũyũ mũndũ o wothe akorwo na wĩtĩkio wa kũigana atĩ andũ aya makũhoerwo kana andũ aya makũneo wĩra nĩ andũ etĩkĩrie nĩ Ngai nginya haha. Mwathani arogocwo. Kuma hĩndĩ ĩrĩa andũ aya maripotirwo na magĩtuĩka nĩ makũheo wĩra nĩ ihinda inene na ũhoro ũcio nĩ mũhoere Ngai mũno. Kanitha ũyũ ndũrutaga wĩra kũguthũkĩra mũndũ, nĩ wambaga kũũria Ngai kĩũria. Mwathani arogocwo. Na rĩu Ngai nĩ mũũria kĩũria, na ũhoro ũrĩa ndekĩra mũhũri wa mũico nĩ atĩ kanitha wa Mwathani nĩ worio kĩũria. Ũguo hau tũtigũcokera. Mwathani arogocwo. Ithe rĩu tũtirĩ na andũ a kũrutĩra wĩra. Mwathani arogocwo. Rĩu ũndũ ũrĩa tũkwamba gwĩka, tũkwamba kũhoera nguo cia andũ aya nĩgetha makĩhumbwo nguo na nĩgetha tũhote gũkĩmahoera na kũmahe wĩra. Mwathani arogocwo. Na rĩu ningĩ ngoro ciao no twende kũmera o ta ũrĩa kwerwo haha atĩ ti kũnenehio, nĩ kwamũrwo matuĩke aruti a wĩra a nyũmba yao. Ithe hau tũtiaiguithania ona o ngoro ciao imenye ũguo, tondũ kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere na tũngĩenda kanitha wa Mwathani ndũkae kũgĩa na kĩndũ kĩngĩũthũkia. Ngai arotũrathima. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa nguo ciao. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe. Nĩtũgwĩtana igũrũ kwĩ Ngai Ithe witũ na Roho na Jesũ Mwathani witũ. No tũkũhoya gwĩtĩkĩrĩka kwĩ mbere Ngai witũ na Roho na Jesũ Mwathani witũ. Mũrungu mwene hinya wothe ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũkaiyũrwo nĩ ũtugi,
twibere ni akuna mbere ya Murugo na mbere ni Roho Mutheru twigucokeria ngatho ni tondu no atwitikiria nginya twakinya gutonya igongona ria ndungata ciaku na ithe wa maithe maitu ni tukuhoya ni undu kwina nguo iria Ngai itwa matuni kuhumba ndungata ciaku na nguo ici ndira iratumagwo ni igereire kundu kuingi ni ngukuhoya nigetha witikire gutheria nguo ici na nigetha ituike makanjuma kwihuma kuhumba ndungata ciaku na nigetha Ngai wa maithe maitu matuike andu ma muro na andu ma gwitikirika mbere-ini yaku. Nguo ici ni ngukuhoya nigetha ucitherie ituike nguo cia magongona ona witikagire Ngai itwa wa matu-ini iria ndungata ciaku cihumbite nguo ici ithe witwa wa matu-ini ugaciguaga ona ugacithikagiriria riu ningi Ngai itwa wa matu-ini undu wothe mangigakuhoya Ngai wa maithe maitu mehumbite nguo ici ndakuhoya nigetha ukana maigua ndahoya itherio na ciamũrwo nĩ Ngai witũ na Roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen. Amen. Mwathani arogoce. Nguo ici to nĩ twaciamũra twacihoera no nyende atumia andu acio marugame Mwathani akumio riu marugame tondu no tuge twina igongona andu acio makarari. Mwathani arogocwo mangikara tutiri undu ungi tungika karari ingigĩa nĩ igongona rĩkaga atĩa nĩ igongona rĩrũgamaga. Nitukwambiria na atungatiri nitukwambiria na mutumia wa ndungata Ngai David Chege Lilian Wairimu. Lilian Wairimu ni utwitikiritie muthuriguo tumuhe wira wa uruti wa wira wa kanitha. Njitikirite. Ngai agocwo na Roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen. Karathi. Mutumia wa Joseph Maina Milika Njoki ni utwitikiritie muthuriguo tumwe wira wa kuruta wira nyumba-ini ya Ngai. Ritwa-ini ria Ngai witũ na Roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen. Mutumia wa Simon Kuria ni witikirite tuhe muthuriguo wira wa nyumba ya Ngai. Ritwa-ini ria Ngai rigocwo na Roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen. Aroni Njoroge Kei tuthi aria athuri a kanitha. Mutumia wa Elisha guku ni utwitikiritie muthuriguo tumuhe wira wa kanitha. Cokera. Ngai witũ agocwo na Roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen. Karathi. Kei tuthie au aria athuri a kanitha na please mundu akanagire tugaga ukigwo cokia thauti thi ni haria atungatiri me kindu maigua gitarathie wega uguo hindi rio netwo gakero ugacokia na njira njega. Mutumia wa Samuel Mwangi ni utwitikiritie tuhe muthuri waku wira wa kanitha. Ritwa ria Ngai witũ rigocwo na Roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen. Mutumia wa Titus Thairu ni utwitikiritie tuhe muthuriguo wira wa kanitha. Ritwa ria Ngai witũ rigocwo na Roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen. Peter Kimani mutumia wa Joseph Chege ni utwitikiritie tuhe muthuriguo wira wa kanitha. Ritwa ria Ngai witũ rigocwo na Roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen. Peter Kimani
Yo. Ni ututikiretie muthuri wo tumoe wira wa kanitha. Rĩtwa rĩa Ngai tũrĩgocwo na roho na Jesũ mwathani witũ. Amen. Paul Mũriũki. Yo. Nĩ ũtũtĩkĩrĩtie tũhe mũthuri wo wĩra wa kanitha. Rĩtwa rĩa Ngai tũrĩgocwo na roho na Jesũ mwathani witũ. Amen. Jeremia Kũng'ũ. Yo. Jeremia Kũng'ũ. Yo. Nĩ ũtũtĩkĩrĩtie tũhe mũthuri wo wĩra wa kanitha. Rĩtwa rĩa Ngai tũrĩgocwo na roho na Jesũ mwathani witũ. Amen. Zakaria. Sara Nyawira. Nĩ ũtwĩtĩkĩrĩtie tũhe mũthuri wo wĩra wa kanitha. Rĩtwa rĩa Ngai tũrĩgocwo na roho na Jesũ mwathani. Amen. Ũrai rũĩ tondũ wĩra ũcio nĩguo ũtũmaga andũ mamenye mena igongona. Mũtumia, tondũ hau nĩ ngwenda kwaria nini, mũtumia nĩ wega mũno kũgĩa ngwatanĩro mũthuri we akĩheo wĩra kũndũ kũingĩ kwanagĩa ngarari, tondũ mũthuri na mũtumia nĩo maneagwo wĩra, na mũtumia nĩ arutaga wĩra mwena ũyũ na mũthuri nĩ arutaga wĩra mwena ũyũ. Mwathani arogocwo. Na to kũmwĩtĩkĩra kũheana athuri anyu, mũreke ngoro cianyu ciĩtĩkĩre atĩ nĩ mwamaneana marute wĩra wake wa Ngai. Mwathani arogocwo. Rĩu andũ arĩa acio twaria ũhoro wao no marũgame nĩgetha andũ acio mahote tũmahumbe nguo, nĩgetha andũ arĩa othe manetwo wĩra ũcio nĩ wega o mũndũ arũgame harĩ mũndũ ũrĩa aheirwo wĩra wake. Amen.
akorwo twarĩkia gwĩka ũguo magũturia maru mũndũ ũmwe ũmwe nĩ ũndũ wa kũmacaĩra. Na watho ugaga atĩ ũngĩona gwĩ kaũndũ karathiĩ na mbere rwĩmbo rũgathiĩ na mbere. Tũgwĩtana rĩtwa-inĩ rĩa Ngai witũ na roho na Jesũ mwathani witũ. Nĩtũgũcokeria rĩtwa-inĩ rĩa Ngai witũ ngatho na roho na Jesũ mwathani witũ. Mũtheru Ngai we ũtũũraga tene na tene. Nĩndoka mbere-inĩ yaku nĩ ndungata yaku kwamũra mũthamaki wa matu ndungata ĩno yaku ya wĩra mwathani. Nĩngũmũiga moko-inĩ maku nĩgetha ũmũmenyagĩrĩre na ũmũikaragie. Ona rĩu ningĩ ũmũtaarage mwathani. Rĩu ningĩ Ngai wa maithe maitũ mũgitagĩre kwĩ maũndũ mothe marĩa makoraga ndungata ciaku, nĩgetha akĩruta wĩra waku akoragwo arĩ mũgitĩre ona akamenyerera. Ahoya ahotanĩrwo na atongorio nĩ Ngai witũ na roho na Jesũ mwathani witũ. Aikaragio na amenyagĩrĩrwo nĩ Ngai na roho na Jesũ mwathani witũ. Aikaragio nĩ Ngai na roho na Jesũ mwathani witũ. Aikaragio nĩ Ngai na roho na Jesũ mwathani witũ. Amen. Niĩ David Chege Kimani, namba cia kĩbandĩ 0802526. Nĩnjĩtĩkĩtie maandĩko matheru ma Ngai. Nĩndĩrutaga andũ a Ngai kũringana na maandĩko make matheru. Na ndikarutana ũrutani ũngĩ ũtoimanĩte na maandĩko matheru. Nĩndĩrĩkagĩra kĩyo kĩnene kũruta andũ a Ngai watho wa Jesũ na maathani ma Ngai na irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo ta ũrĩa Ngai athanĩte. Nĩndĩrĩreganaga na hũranage na ũrutani wa maheni ũrĩa ũreganĩte na ũrutani wa Ngai ta ũrĩa nĩndĩrĩreganaga na hũranage na ũrutani wa maheni ũrĩa ũreganĩte na ũrutani wa Ngai na nĩndĩrĩhunjagĩria andũ arĩa matarĩ na hinya arĩa agima hingo ciothe. Nĩndĩrĩrutanagĩria na kĩyo kĩnene kũhoya Ngai na gũthoma maandĩko matheru ma Ngai na ndeganage na morutani marĩa moru ma thĩ ĩno. Nĩndĩrĩrutanagĩria na kĩyo kĩnene gũthondeka mũtũũrĩre wakwa na wa andũ a nyũmba yakwa ona kanitha wa Ngai kũringana na watho wa Ngai nĩguo kanitha ndũkanacambio nĩ ũndũ wakwa. Nĩndĩrĩikaraga na thayũ na wendo na ũtheru ona kwĩnyihia nĩ ũndũ wa Mwathani hingo ĩrĩa ndĩna andũ a Ngai arĩa metĩkĩtie ona arĩa matetĩkĩtie nĩguo ũrutani wa Ngai ndũkanacambio. Ndikaheana certificate o yothe ya kĩbatithio kana ya ũhiki ya kanitha kũrĩ mũndũ ũtarĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha ũyũ. Nĩndĩtĩaga na ngathĩkĩra bishop wa diocese ĩno ya kanitha ũyũ na njĩkage ta ũrĩa arĩnjathaga thĩinĩ wa Mwathani.
nĩndĩathĩkagĩra maũndũ macio mothe maandĩke. Ngai atuĩke mũndeithia. Amen. Mũndũ arĩkia kũheo wĩra nĩ abatiĩ kũheo indo ciake cia wĩra. Wa mbere, mũndũ ndabatiĩ gũkorwo akĩruta wĩra wa magongona na meciria make. Nĩ ngwenda kũnengera mũndũ gwĩtwo David ibuku rĩrĩ rĩa magongona, nĩgetha akĩruta wĩra arutage maũndũ mothe marĩa kanitha ũiguithanĩirie hau, na wĩtĩkĩre gũtũmagĩra ibuku rĩu. Thank you. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, kwĩ maũndũ mwaigua ndungata ya Ngai nĩ yathoma na yetĩkĩra arĩguo watho, na etĩkĩra atĩ kwĩ maũndũ atarĩ neanaga, tondũ maya nĩ maũndũ mathiaga na mbere kanitha-inĩ. Mũtungatĩri agatuĩka atĩ nĩ ateithagia andũ arĩa angĩ na indo cia kanitha. Twĩtĩkĩrĩtio ũguo, gwĩtĩkĩrĩtio indo iria waneo urutagĩre kanitha ũyũ wĩra. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, gwĩ kĩndũ gĩtagwo kĩbali kĩa mũndũ atĩ nĩ etĩkĩrĩka gũkorwo arĩ mũtungatĩri wa kanitha ũyũ. Rĩu no oneke kanitha ũyũ, no oneke kũndũ kũngĩ, na rĩu mũrĩ aira atĩ nĩ atuĩka pastor. Maya nĩmo marũa make ma kũmwĩtĩkĩria. Certificate yake nĩ haha, na rĩu nĩ wega akĩmĩamũkĩre.
Ũndũ ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa kanitha andũ nĩ marũaga nĩ ũndũ wa gũkorwo mũtungatĩri, athuri a kanitha, mũndũ ndaramenya wĩra wake. Haha nĩho handĩkĩtwo wĩra ũrĩa wanengerwo ndungata ya Ngai. Ũguo athoma haha nĩ arĩmenyaga mĩhaka yake harĩa yakinya, tondũ wĩra wa mũthuri wa kanitha tiguo wa mũtungatĩri. Na hau marũa maya nĩ mathathaũrĩte wega, rĩu gũtigũcoka kũgĩa atĩ andũ nĩ maranyitanĩra wĩra kana mang'ang'anagĩre. Ũndũ ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ nĩ ũrabatara mũndũ kuonanagia kĩbandĩ kĩa wĩra. Kĩbandĩ gĩkĩ ndanengera mũtungatĩri no gũkĩ ũndũ o wothe we abatiĩ kũruta kandi ya wĩra, akĩruta wĩra harĩa hothe athiĩ, na ndĩtigagwo ĩhana kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri. Thank you. Rĩu nĩ akuonio tondũ ndaroĩ, onio nĩ mwenzake harĩa agũikara. Ngwĩciragia nĩ ũndũ wa hihi maũndũ matiganĩte, andũ aya me thutha no maikare thĩ hau nĩgetha tuĩte mũndũ ũmwe kwa ũmwe nĩgetha andũ acio matigagĩteceke mũno. Nĩtũgwĩtana rĩtwa-inĩ rĩa Ngai witũ na roho wa Jesũ Mwathani witũ. Amen. Jehova Ngai Jehova maithe maitũ nĩtũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ĩno yoka mbere-inĩ yaku Mwathani. Nĩkũhoya nĩ ũndũ Ngai thaitu amatuĩte twamũra ndungata ĩno nĩgetha ĩtuĩke mũthamaki witũ wa wĩra nyũmba-inĩ yaku, wĩtĩkĩre kũmũtongoragia na kũmũmenyagia na kũmũikaragia. Na kũrĩa guothe mũthamaki wa matu-inĩ arĩthiagĩra, reke roho waku etĩkĩre kũmũtongoria. Ningĩ mũthamaki wa matu-inĩ nĩ kũrĩ maroho marĩa mokaga gũthĩnia andũ marĩkia kwamũrwo na makarahoka na njĩra nene nĩgetha marũage na iheo iria ndungata ciaku iheetwo. Ndahoya nĩgetha ũkũmagĩre mũndũ ũyũ maroho marĩa mothe moru ũmũtongoragie na mũikara. Ndahoya amenyagĩrĩrwo maũndũ-inĩ mothe nĩ Ngai witũ na roho na Jesũ Mwathani witũ. Aikaragio nĩ Ngai na roho na Jesũ Mwathani witũ. Aikaragio nĩ Ngai na roho na Jesũ Mwathani witũ. Aikaragio nĩ Ngai na roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen. Amen. Niye Joseph Maina Ndendani, ID number 57680027. Nĩnjĩtĩkĩtie maandĩko matheru ma Ngai. Nĩrĩrutaga andũ a Ngai kũringana na maandĩko matheru, na ndikaruta na rũtani ũngĩ ũtoimanĩte na maandĩko matheru. Nĩndĩrĩkagĩra kĩyo kĩnene kũruta andũ a Ngai watho wa Jesũ na maathani ma Ngai na irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo ũrĩa Ngai athanĩte. Nĩndĩrĩreganaga na hũranage na ũrutani wa maheni ũrĩa ũreganĩte na ũrutani wa Ngai, na nĩndĩrĩhunjagĩria andũ arĩa matarĩ na hinya na arĩa agima hingo ciothe. Nĩndĩrĩrutanagĩria na kĩyo kĩnene kũhoya Ngai na gũthoma maandĩko matheru ma Ngai na ndeganage na morutani marĩa moru ma thĩ ĩno. Nĩndĩrĩrutanagĩria na kĩyo kĩnene gũthondeka mũtũrĩre wakwa na wa andũ a nyũmba yakwa, ona kanitha wa Ngai kũringana na watho wa Ngai nĩguo kanitha ndũkanacambio nĩ ũndũ wakwa. Nĩndĩrĩikaraga na thayũ na wendo na ũtheru ona kwĩnyihia nĩ ũndũ wa Mwathani hingo ĩrĩa ndĩ na andũ a Ngai arĩa metĩkĩtie ona arĩa matetĩkĩtie, nĩguo ũrutani wa Ngai ndũkanacambio. Ndikaheana certificate o yothe ya kĩbatithio kana ya ũhiki ya kanitha kũrĩ mũndũ ũtarĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha ũyũ. Nĩndĩrĩtĩĩaga na ngathikĩra bishop wa diocese ĩno ya kanitha ũyũ na njĩkage o ta ũrĩa arĩnjathaga thĩinĩ wa Mwathani. Nĩndĩathĩkagĩra maũndũ macio mothe maandĩke, Ngai atuĩke gũndeithia. Amen.
Rĩu nĩtũkwambĩrĩria kũnengera mũndũ ũgwĩtwo Njothimu ibuku rĩa magongona, na ngwĩciria andũ arĩa nĩ wega makaheo wathi nĩgetha tũkae gũkĩhana ta mũndũ wa magendo. Rĩrĩ nĩrĩo ibuku rĩa magongona, tũkarutage magongona kuma meciria-inĩ maku ũrutage harĩa haiguithanĩirio nĩ kanitha. Ũyũ nĩ mwĩhĩtwa, kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ mũigue mamũrwo nĩ marahĩngĩcwo nĩ maũndũ nĩ ũndũ mwĩhĩtwa ũrĩa ũrehĩtire ndũrahota kũrũmĩrĩra. Ũyũ nĩguo mwĩhĩtwa ũikarage naguo nĩgetha ũririkanagwo, wĩririkanagie ũhoro waguo. Mũndũ arĩkia kwandĩkwo wĩra nĩ arĩ marũa aheagwo na nĩmo maya. Certificate ĩno nĩyo ya gũtũma mũndũ ũyũ atuĩke nĩwe mũtungatĩri rĩu gũkũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmũkararia atĩ ti mũtungatĩri wa kanitha. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, kanitha nĩ ũrĩ kĩbandĩ. Kanitha nyingĩ nĩ tũiguaga gũkĩgĩa na mathĩna ya akũri nĩ matiheagwo indo, anga matiĩkaga atĩa. Kanitha ũyũ nĩ ũheanaga kĩbandĩ tondũ tũtiendaga andũ arĩa meyamũraga, twendaga mũndũ akamũrwo na akaheo indo ciake. Gĩkĩ nĩkĩo kĩbandĩ kĩa wĩra. Rĩu nĩ ũndũ wa andũ arĩa monaga gĩthĩnjĩro gĩkĩrũĩrwo, twendaga mũndũ agatwarwo tondũ ti kũndũ atũraga, agatwarwo rĩrĩ rita rĩa mbere akonio harĩa rĩikaraga kuma hau gũthiĩ na mbere. Rĩu ũyũ nĩwe mũtiri wake, reke akĩmũtware. Mũndũ ũcio ũngĩ. Tũgwĩte na igũrũ kwĩ Ngai witũ na roho na Jesũ Mwathani witũ. Jehova Ngai thoma maithe maitũ nĩ kũrehe ndungata yaku Simon mbere-inĩ yaku Mwathani. Ũyũ ithe witũ wa matu-inĩ watuĩka wa kwamũrwo tũmwamũre mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakũhoya nĩgetha ũmũikaragie na ũmũmenyagĩrĩre. Ona rĩu ningĩ wĩra ũrĩa mũthamaki wa matu-inĩ aheo, ndakũhoya nĩgetha Ngai witũ ũmũteithĩrie kũruta. Ona rĩu ningĩ nake Roho Mũtheru aikarage thĩinĩ wake, akĩrĩithia andũ aku na akĩmaruta, reke ũmũtongoragie na ũmũikaragie. Wahoya ikario nĩ Ngai witũ na roho na Jesũ Mwathani witũ. Ũmenyagĩrĩrwo nĩ Ngai na roho na Jesũ Mwathani witũ. Ũmenyagĩrĩrwo nĩ Ngai na roho na Jesũ Mwathani witũ. Ũmenyagĩrĩrwo nĩ Ngai na roho na Jesũ Mwathani witũ. Niĩ Simon Kuria Njuguna
ID number 71212142 nĩnjĩtĩkĩtie maandĩko matheru ma Ngai, nĩndĩrutaga andũ a Ngai kũringana na maandĩko matheru na ndĩrutaga na ndutane ũrutani, ndikarutana ũrutani ũngĩ ũtoimanĩte na maandĩko matheru. Nĩndĩkagĩra kĩyo kĩnene kũruta andũ a Ngai watho wa Jesũ na maathani ma Ngai na irĩra cia watho ma kũrũmĩrĩrwo na ũrĩa Ngai athanĩte. Nĩndĩrĩreganaga na hũranage na ũrutani wa maheni ũrĩa ũreganĩte na ũrutani wa Ngai, na nĩndĩhunjagĩria andũ arĩa matarĩ hinya na arĩa agima hingo ciothe. Nĩndĩrĩrutanagĩria na kĩyo kĩnene ũhoya Ngai na gũthomera andũ maandĩko matheru ma Ngai na ndeganage na morutani marĩa moru ma thĩ ĩno. Nĩndĩrĩrutanagĩria na kĩyo kĩnene gũthondeka mũtũrĩre wakwa na andũ a nyũmba yakwa ona kanitha wa Ngai kũringana na watho wa Ngai, nĩguo kanitha ndũkanacambio nĩ ũndũ wakwa. Nĩndĩikaraga na thayũ na wendo na ũtheru ona kwĩnyihia nĩ ũndũ wa Mwathani hingo ĩrĩa ndĩ na andũ a Ngai arĩa metĩkĩtie ona arĩa matetĩkĩtie, nĩguo ona arĩa matetĩkĩtie nĩguo ũrutani wa Ngai ndũkanacambio. Ndikaheana certificate o yothe ya kĩbatithio kana ya ũhiki ya kanitha kũrĩ mũndũ ũtarĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha ũyũ. Nĩndĩrĩtĩaga na ngathĩkĩra bishop wa diocese ĩno ya kanitha ũyũ na njĩkage ta ũrĩa anjathĩte thĩinĩ wa Mwathani. Nĩndĩathĩkagĩra maũndũ macio mothe maandĩke Ngai atuĩke mũndeithia. Amen. Tũkũhe mũndũ gwĩtwo Simon ibuku rĩa magongona nĩgetha koya ibuku rĩa magongona nĩgetha ahote kuonaga hakũruta magongona ho nĩgetha ndakarutage meciria-inĩ make.
kwĩ mwĩhĩtwa ehta na mwĩhĩtwa ũcio nĩ kwenda kũririkananio wega. Mũndũ aririkanage mwĩhĩtwa tondũ mwĩhĩtwa nĩguo ũhĩngicaga mũndũ, tondũ wehĩtĩire wĩra na wathiĩ ũkaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Ũguo gũthiĩ naguo nĩgetha wĩririkanagie ũhoro waku. Mũndũ arĩkia kũheo wĩra nĩ abataraga gũkorwo na marũa marĩa matũmire aingĩre wĩra-inĩ, na marũa maya ũkĩmamenyagĩrĩre. Ĩno nĩ certificate yaku ya atĩ rĩu ũrĩ mũtungatĩri, na ti mũtungatĩri wa kuga niĩ ndĩ mũtungatĩri, nĩ mũtugo ũtuĩtwo. Ĩno nĩ kandi yake ya wĩra ĩrĩa ya kuga atĩ rĩu nĩ etĩkĩrĩkĩte kanitha-inĩ ũyũ kũruta wĩra wothe. Thank you. Gwĩciria hena mũrũgamĩrĩri athiĩ amuonie harĩa aikaraga tondũ ti handũ amenyerete. Ũcio ũngĩ. Tuwete na igũrũ kwĩ Ngai witũ na roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen. Kuma nĩ hinya wothe tũka mbere-inĩ yaku na mbere ya Mũruga na mbere ya Roho Mũtheru nĩ ũndũ wa kũrehe ndungata yaku Harũni mbere-inĩ yaku Mwathani. O ũyũ twamũrana nĩgetha atuĩke mũruti wa wĩra wa nyũmba yaku. Ndakwĩhoya nĩgetha ũmũmenyagĩrĩre na ũmũikaragie, mũrĩithagie kwĩ maroho marĩa mahĩngĩcaga andũ aku hĩndĩ ĩrĩa matuĩka andũ a kwamũrwo, nĩgetha ithe witũ wa matu-inĩ atuĩkage mũruti wa wĩra mwĩhokeku nyũmba-inĩ yaku. Ũkoya ikario na menyererwo na Ngai wa igũrũ na roho na Jesũ Mwathani witũ. Menyererwo na ikario nĩ Ngai na roho na Jesũ Mwathani witũ. Menyererwo na ikario nĩ Ngai na roho na Jesũ Mwathani witũ. Ikario nĩ Ngai na roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen. Niĩ Harũni Njoroge Waigwa, namba ya kĩbandĩ 11419640. Nĩ njĩtĩkĩtie maandĩko matheru ma Ngai, nĩ ndĩrĩrutaga andũ a Ngai kũringana na maandĩko matheru, na na ndikaruta na ũrutani ũngĩ ũtoimanĩte na maandĩko matheru. Nĩ ndĩrĩkagĩra kĩyo kĩnene kũruta andũ a Ngai watho wa Jesũ na maathani ma Ngai na njĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo ta ũrĩa Ngai athanĩte. Nĩ ndĩrĩreganaga na hũranage na ũrutani wa maheni ũrĩa ũreganĩte na ũrutani wa Ngai, na nĩ ndĩrĩhunjagĩria andũ arĩa matarĩ hinya na arĩa agima hingo ciothe. Nĩ ndĩrĩrutanagĩria na kĩyo kĩnene kũhoya Ngai na gũthoma maandĩko matheru ma Ngai, na ndeganage na morutani marĩa moru ma thĩ ĩno. Nĩ ndĩrĩrutanagĩria na kĩyo kĩnene gũthondeka mũtũũrĩre wakwa na wa andũ a nyũmba yakwa ona kanitha wa Ngai kũringana na watho wa Ngai, nĩguo kanitha ndũkanacambio nĩ ũndũ wakwa. Nĩ ndĩikaraga na thayũ na wendo na ũtheru ona kwĩnyihia nĩ ũndũ wa Mwathani witũ ĩrĩa ndĩ na andũ a Ngai arĩa metĩkĩtie ona arĩa matetĩkĩtie, nĩguo ũrutani wa Ngai ndũkanacambio. Ndikaheana certificate o yothe ya kĩbatithio kana ya ũhiki ya kanitha kũrĩ mũndũ ũtarĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha ũyũ. Nĩ ndĩrĩtĩaga na ngathĩkĩra bishofu wa diocese ĩno ya kanitha ũyũ, na njĩkage ta ũrĩa arĩnjathaga thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ ndĩathĩkagĩra maũndũ macio mothe mandĩke Ngai atuĩka mũtheithia. Amen. Nĩ ndĩathĩkagĩra maũndũ macio mothe mandĩke
Ngai atuĩka mũndeithia. Ngai atuĩke nĩndĩandĩkagĩra maũndũ macio mothe mandĩke Ngai atuĩka mũndeithia. Ngai atuĩke mũndeithia. Uyu ni watho urendwo mundu wa iguru na ugarure ngiretha riu ni ibuku ria magongona riria urirutaga naryo mundu ugwitwo Haroni ukarutage wira wa kanitha na meciria maku urutage ibuku-ini riu. Ucio ni watho uria warikia kuheo na niwe wathoma umenyagire. Maya nimo marua ma wira nigetha gwakoragwo uri mundu mwitikiriku wira-ini ucio uraruta. Ino ni certificate yaku ya gugwitikira ati riu we wi pastor kuma riu guthi na mbere. Kibandi giki ukimenyagirire tondu tumenyagirira kibandi giaku kia bururi tondu undu ucio no kurehere hinya hindi ria uthite kuruta wira utari kibandi. Riu mundu uyu riu ni atwarwo haria abatie guikara ucio ngicoka Tuwete na iguru Ngai wetu na roho na Yesu Mwathani wetu. Jehova Ngai thoma ine mari tunidaiga tukatega kwirisha moko-ini maku Mwathani. Uyu twamura ithe witu wa matu nigetha atuike muruti wa wira waku. Ndakuhoya muikaragie no mumenyagirire ona riu ningi urithagie roho wake Mwathani. Muhe gwitikirika hari wira wothe uria muthamaki wa matu arirutaga nyumba-ini yaku muikaragie no mumenyagirire. Kuhoya aikario na amenyagirirwo ni Ngai witu na roho na Yesu Mwathani wetu. Amen. Amenyagirirwo ni Ngai na roho na Yesu Mwathani wetu. Amen. Akaragio ni Ngai na roho na Yesu Mwathani wetu. Amen. Na kumenyerwo no Ngai na roho na Yesu Mwathani wetu. Amen. Niye Elisha Mutikinywa, ID number 26-666-474. Nijiketie maandiko matheru ma Ngai. Ndirutaga andu a Ngai kuringana na maandiko matheru. Ngaruta na urutani ungi utoimanite na maandiko matheru. Kagira kio kinene kuruta andu a Ngai watho wa Jesu na maathani ma Ngai na irĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo ũrĩa Ngai athanĩte. Nĩndĩrĩreganaga na ũranage na ũrutani wa maheni ũrĩa ũreganĩte na ũrutani wa Ngai na nĩ ndĩrĩhunjagĩria andũ arĩa matarĩ hinya na arĩa agima hingo ciothe.
nĩndĩrĩrutanagĩria na kĩyo kĩnene kũhoya Ngai na gũthoma maandĩko matheru ma Ngai na ndeganage na morutani marĩa moru ma thĩ ĩno. Nĩndĩrĩrutanagĩria na kĩyo kĩnene gũthondeka mũtũrĩre wakwa wa andũ a nyũmba yakwa ona kanitha wa Ngai kũringana na watho wa Ngai nĩguo kanitha ndũkanacambio nĩ ũndũ wakwa. Nĩndĩikaraga na thayũ na wendo na ũtheru ona kwĩnyihia nĩ ũndũ wa Mwathani hingo ĩrĩa ndĩna andũ a Ngai arĩa metĩkĩtie ona arĩa matetĩkĩtie nĩguo ũrutani wa Ngai ndũkanacambio. Ndikaheana certificate o yothe ya kĩbatithio kana ya ũhiki ya kanitha kũrĩ mũndũ ũtarĩ mũrũmĩrĩri wa kanitha ũyũ. Nĩndĩrĩtĩaga na ngathĩkĩra bishop wa diocese ĩno ya kanitha ũyũ na njĩkage ta ũrĩa arĩ njathaga thĩinĩ wa Mwathani. Nĩndĩathĩkagĩra maũndũ macio mothe mandĩke Ngai atuĩke mũndeithia. Amen. Ayoisho mahumbiro ni Musa ake amoro matueke atenjeri amageite yo mahuta moto ake amoro matueke atenjeri kema yo lingu erori wa morete nikai nĩtũkũnengera mũndũ witũ Elisha ibuku rĩrĩ rĩa magongona nĩgetha ĩrutage wĩra mwega narĩo. Ũyũ naguo nĩ mwĩhĩtwa ũcio ehĩta nĩ wega thiĩ naguo nĩgetha aũririkanage. Ĩno nayo nĩ certificate yake ĩrĩa ya mũtua mũtungatĩri ũmũthĩ. Gĩkĩ nakĩo nĩ kĩbandĩ gĩake kĩa wĩra na no kũririkanania rĩngĩ mũndũ ndagatigage kĩbandĩ kĩa wĩra atĩ mũnene waku ahũragĩrwo thimũ nĩ ũndũ wa handũ ũkorirwo. Thank you. Mũndũ ũcio nĩ akuonio harĩa gũikara tondũ ti handũ amenyerete, rĩu harĩa arĩikaraga kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Thank you. Marĩkia kũmbathĩ ona indo ciothe ombire Adamu na
Niye Samuel Mwangi ID 23706674 nĩnjĩtĩkĩtie maandĩko matheru ma Ngai nĩnjĩtĩkĩtie maandĩko matheru ma Ngai nĩndĩrutaga andũ a Ngai kũringana na maandĩko matheru na ndikaruta ũrũmanĩte na maandĩko matheru. Nĩndĩrĩkagĩra kĩyo kĩnene kũruta andũ a Ngai watho wa Jesũ na maathani ma Ngai na njĩra cia watho wa kũrũmĩrĩrwo ta ũrĩa Ngai athanĩte. Nĩndĩreganaga na hũranaga na ũrutani wa maheeni ũrĩa ũreganĩte na ũrutani wa Ngai na nĩndĩrutagĩria andũ arĩa matarĩ hinya na arĩa agima hingo ciothe. Nĩndĩrutanagĩria na kĩyo kĩnene kuoya Ngai na gũthoma maandĩko matheru ma Ngai na ndeganage na morutani marĩa moru ma thĩ ĩno. Nĩndĩrutanagĩria na kĩyo kĩnene gũthondeka mũtũũrĩre wakwa na wa andũ a nyũmba yakwa o na kanitha wa Ngai kũringana na watho wa Ngai nĩguo kanitha ũtanacambio mĩtugo wakwa. Nĩndĩkagĩraga na thayũ na wendo na ũtheru ona kwĩnyihia nĩ ũndũ wa Mwathani hingo ĩrĩa ndĩ andũ a Ngai arĩa metĩkĩtie ona arĩa matetĩkĩtie nĩguo ũrutani wa Ngai ndũkanacambio. Nĩndĩrĩtĩĩaga na ngathĩkĩra pastor ũrĩa ũrũgamĩrĩire kanitha na njĩkage o ũrĩa anjathaga thĩinĩ wa Mwathani. Nĩnjathĩkagĩra maũndũ macio mothe marĩke Ngai atuĩke mũndeithia. Amen. Tugwetana igũrũ kwĩ Ngai na itũ na roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen. Jehova Ngai na maithe maitũ tũkũrehe ndungata yaku Samũeli mbere-inĩ yaku Mwathani o ũyũ twamũra nĩgetha atuĩke mũruti wa wĩra nyũmba-inĩ yaku. Ndakwĩra nĩgetha ũmũtongoragie na ũmũikaragie ona ũmũmenyagĩrĩre na ũmũrekage mũthamaki wa matu-inĩ kũmũhe roho waku mũtheru nĩgetha amũtongoragie maũndũ-inĩ mothe. Twahoya kũguo nĩ Ngai witũ na roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen. Aikario nĩ Ngai na roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen. Aikario nĩ Ngai na roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen. Aikario nĩ Ngai na roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen.
Tukuhetha mweri nikuria wira wa magongona nigetha arutage wira kuringana na ibuku riu atakuruta meciria-inĩ make. Ũcio nĩ ũndũ wendaga ũkamenyeka wega tondũ gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ. Ũyũ nĩ watho. Ũcio nĩ watho ũmenyerere mũno tondũ nĩguo waheo naguo. Aya namo nĩ marũa marĩa waheo nĩ ũndũ wa wĩra ũcio. Ũkoya igũrũ wega nĩgetha harĩa certificate ĩno nĩyo ya gũtua deacon kanitha-inĩ ũyũ kuma ũmũthĩ. Gĩkĩ nĩ kĩbandĩ kĩa wĩra na kĩbandĩ kĩu gĩgakĩmenyagĩrĩrwo gĩgaikaraga harĩa gĩa thirikari gĩkoragwo. Mũndũ ũyũ onio harĩa nĩguo arĩikaraga kuma ũmũthĩ. Coki. Tuwetana igũrũ kĩngai witũ na roho na Jesũ mwathani witũ. Roho Ngai wa maithe maitũ tũrehereria cindani yaku mwathani o ũyũ twahe wĩra kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtwakũhoya nĩgetha ũmũikaragie na ũmũmenyagĩrĩre ona mũhotanagĩre mbara cia mĩthemba yothe mwathani. Ndakũhoya nĩ tondũ wa roho waku mũtheru ũrĩa ũikaragia aruti aku a wĩra, reke amũikaragie na amũmenyagĩrĩre ona amũkanagie mĩikarĩre-inĩ ona mĩthiĩre-inĩ. Ndahoya koguo nĩ Ngai wa igũrũ na roho na Jesũ mwathani witũ. Tũkoragio nĩ Ngai na roho na Jesũ mwathani witũ. Tũkoragio nĩ Ngai na roho na Jesũ mwathani witũ. Tũkoragio nĩ Ngai na roho na Jesũ mwathani witũ. Tũkombo ya Ngai na mũira wa ruo rũrĩa ruothe Jesũ onire. Ili ibuku rĩa magongona weyoka nĩ gũtirĩ wa mũndũ abatiĩ kũnyita igũrũ na abatiĩ kũnyita ũkoya. Rĩu nĩ ibuku rĩa magongona rĩrĩa ũrĩrutaga narĩo
ndukarutage magongona na meciria maku utage kũringana na kĩrĩko gĩa kanitha. Ũcio nĩ watho ũrĩa ehĩta naguo, ũcio nĩ watho ũrĩa ehĩta naguo, na nĩ wega aũrũmagĩrĩre na aikarage naguo. Acio nĩ marũa marĩa matũma ũmũthĩ aheo wĩra, ndũngĩkĩheo wĩra na ndũheo marũa macio. Certificate ĩno nĩyo ya gũtua ndikoni wa kanitha ũyũ kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere. Nakĩo gĩkĩ nĩkĩo kĩbandĩ gĩaku kĩa wĩra, ũkĩmenyagĩrĩre wĩigage harĩa wĩigaga kĩu kĩngĩ. Mũndũ ũcio nĩonio harĩa rĩu arĩikaraga kuma rĩu gũthiĩ na mbere. Tũgwetana igũrũ kwĩ Ngai witũ na roho na Jesũ Mwathani witũ. Jehova Ngai na maroho maitũ nĩtũgũka mbere-inĩ yaku nĩ ũndũ wa ndungata yaku Simon Mũthamaki Joseph. Nĩndahoya nĩgetha mũthamaki wa matuĩro mũikarage na ũmũmenyagĩrĩre. Rĩu ningĩ Ngai witũ nĩndahoya nĩgetha arĩithagio nĩ ũrĩithi wa Roho Mũtheru wĩra-inĩ ũyũ mũthamaki wa matu nĩatonya thĩinĩ wao. Mũgitagĩre na ũmũmenyagĩrĩre na mũmũheage ũũgĩ wa kũũruta. Nahoya Mũũgũ nĩ Ngai igũrũ na roho na Jesũ Mwathani witũ. Aikaragio nĩ Ngai na roho na Jesũ Mwathani witũ. Aikaragio nĩ Ngai na roho na Jesũ Mwathani witũ. Aikaragio nĩ Ngai na roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen. Oigire to koragiai arwa ndũru cianyu na mĩthiĩre ya ũthingu mũtarĩ na itherũ ĩirwo mweko kuona maĩ kũraya thũmbĩ ya ũnene na ndĩũmaga gĩkeru kũrĩ riũa ĩiye muoyo yĩkwa imĩgamo yarĩ igũrũ na ma ĩkwĩnyie mwathĩke aitũ nĩarehaga andũ arĩa etĩi wega wake agaitĩrĩria andũ arĩa oreri ngombo ya Ngai na mũira wa ruo ũrĩa wothe Jesũ onire mũhuro wa riũa. Hili ndio ibuku rĩa magongona rĩa igũrũ. Hau nĩho rĩrutaga ũyũ naguo nĩ watho ũrĩa ũcio wathoma wega ũmenyagĩrĩre na ũikarage naguo. Maya namo nĩ marũa marĩa waheo wĩra namo. Certificate ĩno nĩ yaku, ĩyo ya gũtua ndikoni kuma mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa kĩroria kĩnyacia. Gĩkĩ nakĩo nĩ kĩbandĩ kĩa wĩra, ũikaragie wega. Nĩonio harĩa arĩikaraga kuma ũmũthĩ. Tũgwetana igũrũ kwĩ Ngai witũ na roho na Jesũ Mwathani witũ. Jehova Ngai na maroho maitũ nĩtwarehe ndungata yaku Peter mbere-inĩ yaku Mwathani, o ũyũ twahe wĩra wa kanitha kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩndakũhoya nĩgetha ũmũikaragie na ũmũmenyagĩrĩre, ona rĩu ningĩ Roho Mũtheru atuĩke mũmũikaria ona mũmenyereri.
ndahoya gitagirwo na menyagirwo ni Ngai iguru na roho na Jesu Mwathani. Amen. Koragio ni Ngai na roho na Jesu Mwathani. Amen. Koragio ni Ngai na roho na Jesu Mwathani. Amen. Koragio ni Ngai na roho na Jesu Mwathani. Amen. Usione wako ataniro ila unene wa iguru yaraihire makanitha mandũrĩrĩ ciothe akĩmareithagia thũrĩke ngoro ciendeire na maĩ ta ũrĩa Jesũ ambirwo ngoro yake irendeire inagarũrũke ire tongoragiai andũ a ndũru cianyu na mĩthiĩre ya ũthingu mũtharĩra itherũ nĩguo gwĩka ũguo na maĩ mũkaheo thũmbĩ ya ũnene na ndĩũmaga gĩtheru kũrĩ riũa. Rĩrĩ nĩ ibuku rĩaku rĩa magongona oya igũrũ rĩtiga kũrĩa. Hau nĩho rĩrutaga wĩra wa magongona rĩrutaga hau. Ũguo naguo nĩ watho rĩtwa ũrĩa wĩhĩtĩra. Aya namo nĩ marũa marĩa waheo wĩra namo kuma mũthenya wa ũmũthĩ warora bũrũri waku wa wĩra. Na nao nĩ certificate yaku ĩrĩa yatũma ũtuĩke deacon wa kanitha ũyũ kuma ũmũthĩ. Gĩkĩ nakĩo nĩ kĩbandĩ gĩaku kĩa wĩra no kũheo kĩigwo wega. Ũndũ ũcio nĩ onio harĩa ũrĩikaraga kuma rĩu ũnyite guoko ũkamũtwara. Tũgwĩtana igũrũ kwĩ Ngai witũ na roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen. Roho wa Ngai wa maroho maitũ nĩ tũkwĩga ndungata yaku ĩkoragwo moko-inĩ maku Mwathani. Roho ũyũ ũkĩte itũa matuma waheo wĩra waku Mwathani. Na mũikaragie no mũmenyagĩrĩre rĩu ningĩ mũhĩgagie harĩ wĩra wothe ũrĩa wĩrutaga nyũmba-inĩ yaku. Ndahoya maũndũ macio matongoragie no Ngai witũ na roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen. Ikaragio na amenyagĩrĩrwo nĩ Ngai na roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen. Ikaragio nĩ Ngai na roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen. Ikaragio nĩ Ngai na roho na Jesũ Mwathani witũ. Amen. Karagia wega na ũmenyagĩrĩre. Aya namo nĩ marũa waheo wĩra namo magũtũma wĩtĩkĩrĩke wĩra-inĩ ũcio. Nao nĩ certificate yaku ĩmenyerere wega. Gĩkĩ nakĩo nĩ kĩbandĩ kĩa wĩra kĩmenyagĩrĩre wega. Ũndũ ũcio nĩ onio harĩa gĩikaraga kuma rĩu gũthiĩ na mbere.
na iguru kwegaire witu na roho na Yesu mwathani witu. Amen. Kole ngata kujereria mbere yaku mwathani twahe wira thamaki wa nyumba yaku kuma umuthi. Ndakwaya nigetha ithe witu amatuinĩ mũikarage mũmenyagĩrĩre nake roho mũtheru atuĩke wa kũmũtongoragia maũndũ-inĩ mothe. Na twahoya ikaragio na amenyagĩrĩrwo nĩ Ngai witu na roho na Yesu mwathani witu. Amen. Ikaragio na amenyagĩrĩrwo nĩ Ngai witu na roho na Yesu mwathani witu. Amen. Ikaragio nĩ Ngai na roho na Yesu mwathani witu. Amen. Ikaragio nĩ Ngai na roho na Yesu mwathani witu. Amen. Ina musimbi ona kajuino kireba yoringu kireba ke ukyo iro aruni ya tajikera Uyu naguo nĩ watho ũrĩa wehĩta naguo ũmenyagĩrĩre no ũikaragie. Maya namo nĩ marũa maku ma wĩra marĩa magwĩtĩkĩrio ũtuĩke ndiko ũmũthĩ. Nayo ĩno nĩ certificate yaku ũmenyagĩrĩre. Gĩkĩ nakĩo nĩ kĩbandĩ kĩa wĩra hihi harĩa ugaga kĩu kĩngĩ. Ũndũ ũcio nĩonio harĩa agũikara na harĩa arĩikaraga kuma rĩu. Tuweta na iguru kwegaire witu na roho na Yesu mwathani witu. Amen. Mungu mwene hinya wothe tuoka mbere-inĩ yaku na mbere ya Mungu na mbere-inĩ ya Roho Mũtheru ũkĩrehe ndungata yaku Zakaria mbere-inĩ yaku mwathani. Ũyũ twaingĩria wĩra-inĩ wa nyũmba yaku mwathani. Twakũhoya nĩgetha ũmũikaragie na ũmũmenyagĩrĩre ona ũmũhe roho waku mũtheru wa kũrutaga wĩra ũrĩa kwagĩrĩire nyũmba-inĩ yaku. Na twahoya ikaragio na amenyagĩrĩrwo nĩ Ngai witu na roho na Yesu mwathani witu. Amen. Ikaragio nĩ Ngai na roho na Yesu mwathani witu. Amen. Ikaragio nĩ Ngai na roho na Yesu mwathani witu. Amen. Ikaragio nĩ Ngai na roho na Yesu mwathani witu. Amen. Onyiti wa icembe rĩa ng'ombe rĩkĩrĩma angĩroria maitho na thutha norĩa tũrendie mũno cio na icigo itarĩ nĩme rĩmwananire thũire andũ arĩa ngoro igĩrĩ rĩathũire kwenjũrĩrwo ngome ũithurena ũgaĩrwo kahomo mũndũ ũcio nĩonio harĩa agũikara na harĩa arĩikaraga. Onake mũthigari nĩ arogocwo igongona-inĩ tũrĩ nĩ wega gũthiĩ na mũtara
marakatara mwathani akume rĩu andũ othe nĩmokire nĩgetha rwĩmbo rũrĩ tũcokie wĩra ũcio thutha. Onake mũthigari ĩmwe indo cia mbara Uthaitha thuri na thaitha atumia
na wĩra wothe wa gĩthũri nĩũthiraga. Mwathani arogocwo. Twenda kuuga ndĩ haha, wĩra wothe wa gĩthũri kĩa ndoiga ndicokagĩrio, wĩra ũcio nĩũthiraga. Mwathani arogocwo. Tondũ wĩra ũcio ndũkoragwo umĩte kwĩ Ngai, ũkoragwo umĩte thĩinĩ waku. Mwathani arogocwo. No ũhoro ũrĩa wothe umĩte kwĩ Ngai o mbere, ũrĩa umĩte kwĩ Ngai o mbere, wenda ũiguane. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũtangĩhota gũcaria ũiguane, mũndũ ũtangĩhota gũcaria ngwatanĩro, mũndũ ũtangĩhota gũcokanĩria andũ erĩ makũrũaga matige kũrũa maiguane, mũndũ ũcio nĩ hinya gũkũria kanitha wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ wega andũ acio maheo wĩra othe makorwo me rungu rwa kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. No matigakorwo me rungu rwa ũũgĩ wao o ene, tondũ kanitha wa Ngai ndũngĩkũra ũngĩkorwo kũũtongoria na ũrĩa wĩ mũũgĩ. Mwathani arogocwo. Mwathani akumio. Akorwo nĩ mũkwenda kũgĩa na maciaro maingĩ mũno, akorwo nĩ mũkwenda kanitha wa Ngai ũtuĩke kĩndũ gĩa kĩrorerwa, ũmenyererwo na ũhoro wĩtagwo wa gũcokanĩrĩria. Mwathani akumio. Reganagai na roho wothe wa mwĩrĩ. Mwathani akumio. Mũreganage na roho wa mwĩrĩ. Roho wa mwĩrĩ ũrutaga wĩra na gĩthũri hĩndĩ ciothe. Mwathani akumio. Kanitha-inĩ wa Mwathani gũtiĩragwo ndauga, atĩ ndauga kwĩragwo twauga. Mwathani arogocwo. Tondũ kanitha ti gwaku nyũmba, kanitha. Mwathani akumio. Kanitha nĩ wa Ngai, nĩkĩo gĩtũmaga andũ othe merane tũraugire. Tũraugire. Kiugo kĩu gĩikarage he mũtongoria wothe atĩ tũraugire. No hĩndĩ ĩrĩa ũrĩmenyera kwĩruta kuuga ndĩraugire, ndingĩenda ndeto icio itingĩtũma kanitha wa Ngai ũkũre. Mwathani arogocwo. Wa mbere hau hatirionekaga mahoya tondũ nĩ ũraugire. Mwathani akumio. No akorwo ũrĩa tũraugire nĩ tũgũthiĩ hanene tondũ tũraugire twĩ hamwe. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩgĩaga time njega ya kũhoya, nĩ kũrĩgĩaga time njega ya gũcokanĩrĩria andũ, tondũ matiraruta wĩra thĩinĩ wa meciria maku, nĩ thĩinĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo gũtikagĩe na andũ magũkorwo magĩenda gũtambũrwo, no rekei Ngai atambũrwo nĩgetha kanitha wa Ngai ũkũre. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na amũikarie. Ngai amũrathime na amũikarie. Rĩu nĩtũgwĩtĩkĩria mũnene wakwa tondũ nĩmuonire nĩ wĩra heirwo. Mwathani arogocwo. No ngwenda kuuga atĩ harĩ andũ acio metĩkĩre kũgĩa na gĩtĩo gĩa kũigana nĩgetha kĩrathimo kĩao maikarage nakĩo hĩndĩ ciothe. Mwathani akumio. Wĩra nĩ gwĩtĩkĩrio njĩtĩkĩririo, no nginya ndĩũcokie he mũnene wakwa. Mwathani arogocwo. Gũteithia na igongona wa Ngai agĩa na ũhoro ũcio wa gũteithia mũno. Wagena ihinda rĩrĩ ndĩkoragwo na ũhoro ũcio gũikara tondũ ndakĩrora mathayo. Ũũ nĩ ngwendaga kuuga atĩ andũ acio othe twagĩa na ũhoro ũcio wa kũigĩra moko wĩra wa Ngai twamũnengera nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũruta na kũrĩithagia wĩra wa Ngai na nĩ mbũri cia Ngai. Twamũrĩithagia rĩu nĩ mũgũcoka kũrĩithia na mũthuri aciara nĩatũmaga irio ciake ikarĩithia. Kana tiguo? Kũrũ kanitha ũyũ wagĩa na ũhoro ũcio gũkorwo na irio cia kũrĩithia tondũ nĩũgĩte na ũhoro ũcio wa gũciara na mwarĩ na kũinaga mbũri cia Ngai magũrũ, mũkĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũhũra mũkĩrĩmataga na hinya, mũkĩgĩa na ũhoro ũcio gũcioha magũrũ nĩgetha mũndũ nĩekwenda gũthiĩ kũrĩa ũgathiĩ kũmona na ndakae kũmenyeka atĩ ndoima kĩ rũru rwa marĩithia ũrĩa wĩ igũrũ ritho rĩa Jesũ rĩ igũrũ guothe nĩrĩo rĩthecaga rĩkona ngoro citũ na meciria, na kuoguo gũtirĩ ũndũ ũmwe na ũmwe ndagĩa na ũhoro ũcio wa kuona. Ũmenye atĩ hĩndĩ ciothe CCTV ya Ngai ĩ igũrũ na igũrũ ritũ ona ithuĩ tũragĩa na ũhoro ũcio wa kũruta wĩra. Na kuoguo ngwĩra arĩa mapasta marĩa mamũrũgĩru marũgame na igũrũ, mapasta rũgamai arĩa mamũrũgame wĩra. Mwathani agocwo. Tondũ nĩmwaheo na nĩmwaikarĩra itĩ icio, mũiri wa arĩa mũndũ arĩgĩa na ũhoro ũcio wa gũikara. Mwatuĩka akanitha ũyũ wa gũkũ gwĩtagwo Nyahururu taũni, mũrĩ akanitha wa Nyahururu taũni.
Kuna domenaje? Wewe makanina manaje? Hau ikarete ri ni ho rikaga kwani. Kwanyu athie ni ugukora kuri andu aria mamurito meki gukona-ini. Nduri mbere yao kuri korwo thutha wao. Hau mumenye uguo. Mwaigua. Otari uri guko ni kamera. Ni hau. Na twina Samson. Na ni guthia kore Samson na kure. Haruni hau. Na ni guthia kore Joeli na hare. No iga treni. Riu ni hare ndera iguri. Ni ha. Wogo uigetwo kanitha-ini waku kiroho-ini. No haha ni gikugite no horo ucio wakuheo. Mathani agocio. Na no taguo ona inyui athuri a kanitha. Noguo muhana. Uguo tikuo kwanyu. Mundu uguo no. Ithe to Samuel. Tarugama Samuel. Aria mamuru a nyumba ino. Tarugamai. Acio ni wa nyumba ino. Riu inyui ri. Ongoro hari mundu ngahorane giti-ini. Mutire hindi muri mwagararaga. Muri korwo mwirutha oguo murigo. No ra murigo mbere niwe munene kuri ucio ungi. Muheanage itio cia muthemba uriku. Nigetha kanitha wa Ngai kwage ki. Kwage mbara. Mwathani agocio. Ona inyuĩ rũgamagia yangi. Rĩu no ndĩrenda kũgĩa ũhoro ũcio wa kuga. Arĩa othe magĩa ũhoro ũcio wa kwamũrwo. Nigetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũrĩkia igongona. Ndikwaria maũndũ maingĩ. Ndĩrenda kũgĩa na ũhoro ũcio wa gũtangatha kanitha-inĩ wa Ngai. Atĩ andũ acio marũgamĩte haha, mapasta macio magĩa na ũhoro ũcio wa kwamũrwo. Kanitha wa African Holy Christian Church. Na tia kanitha ũyũ nĩ kanitha witũ wothe harĩa warũma. Tondũ andũ a kũrwo na twamũrĩte haha hamwe mũimĩte Kirimara Diocese. Nĩtũrarĩ kwamũra na kuo kũrakorwo kwĩna thĩna na twagĩa na thĩna arĩa twatigirie. Tũroigire moke gũkũ tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũmamũrĩra gũkũ. Koguo ndoiga atĩ thĩinĩ wa Mwathani kũringana na hinya na watho ũrĩa Ngai agĩte na ũhoro ũcio wa gũtũhe andũ acio mamũrwo matuĩke mapasta. Mwathani agocio. Andũ mamũrwo matuĩke madikoni ni madikoni. Ngai witũ agocwo na roho na Jesu mũkũri witũ. Amen. Mwathani agocwo. Amen. No mũgĩikare thĩ. Nĩngwenda kũgĩa na ũhoro ũcio wa kuga atĩ itũũra rĩrĩ twĩna thĩna wa bishopu na kanitha yathiĩ. Nĩngũmenya ũhoro ũcio na nĩngwĩciria tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũroragia andũ arĩa tũũkĩte mabishopu arĩa tũũkĩte na mũno Nakuru Diocese. Hĩndĩ ĩrĩa tũrathikagĩria ũhoro ũcio na tũragĩa ũhoro ũcio wa gwĩciria. Tũrakĩaririe na Joeli na tũraria na Haruni na maratwĩra ũhoro wa mũthee. Hĩndĩ ĩrĩa mekuona twagĩrĩire mangĩenda twĩcirie ũhoro wa itũũra rĩrĩ andũ a gũkũ nĩmekũgĩa na ũhoro ũcio wa kwaranĩria. Maranĩria no tũrĩgĩũka gũkũ Mwathani enda nĩgetha tũgĩe na ũhoro ũcio wa gwĩteithia itũũra rĩrĩ. Ikarai thĩ. Wona twathiĩ Paul Rũgama niwe mũnini wa bishopu gũkũ. No rĩu nĩwe twatiga maũndũ mothe marĩa bishopu araruta gũkũ tondũ nĩtũmũhete maũndũ mamwe marĩa mangĩritũha makĩre gĩtĩ gĩaku wĩte Peter ũyũ tondũ wĩ hakuhĩ oke agũteithie. Tondũ rĩu ndũrĩkĩrĩra mũthee kũrĩa gĩtanda-inĩ oke atĩa agũteithie. Na marĩa mangĩ waigua nĩ maritũha ithuĩ kanitha twĩho nĩgetha twĩke atĩa tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũteithia. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũkũbanga na muone rĩu Joeli gũkũ na andũ a diocese ĩno inyuĩ mũgũthima ũhoro wa mũthee na kĩ mũngiuga kũrĩ ũndũ mũngĩenda gwĩka kana gwĩkwo gwĩtayarĩ. No ũrĩa mũgũtwĩra ithe ti inyuĩ mũratwĩtia. Ona rĩu no gũtwĩta mwenda ũkagĩa na ũhoro ũcio wa gũtwĩta. Ikare thĩ ũgĩikarĩre gĩtĩ kĩu ndũkae kũreka hagĩe na heho kana kamwanya mũndũ ũngĩgĩtonya. Thank you. Ihinda rĩrĩ ndĩrenda kuonia ona ihenya mũno. Ndĩrenda kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũmwĩra ithuĩ twĩtagwo akũrinũ. Ndĩrathiĩ ũguo tondũ nĩndĩrona ũrĩa mathaa mathire. Ndirenda kwaria maũndũ maingĩ. Ithuĩ twĩtagwo akũrinũ. Mwe nĩtũrathiana haha Ndũndũri na tũracokire tũkiuma Ndũndũri tukĩambĩrĩria wĩra wa gũthiĩ kũhoya Ngai nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wa Kenya kuma 2012
na nitukoragwo na mahoya o mwaka maita matatu, mweri wa ĩtano, mweri wa ĩnana na mweri wa 10. Na mahoya maitũ ma mweri wa 10 twina muna tugakorwo kũrĩa ngurubani Mwea, taũni ya ngurubani o gatagatĩ mbarĩ ĩno ĩngĩ kanitha ya ndungata ya Ngai mũndũ ũragĩtagwo wa Kĩnyarĩ mũmwe Danieli wa Kĩnyarĩ, Danieli mwandu wa Kĩnyarĩ nĩ mũtimũĩ. Kũu nĩkuo tũgakorwo na mahoya, na tondũ tũrarĩ na maũndũ maingĩ mũno tũigire mahoya macio tũkamambĩrĩria mũthenya wa Jumatano mweri 25 na 26 na 27 tũkĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũhinga nĩgetha kiugo kĩrĩa Ngai oigĩte tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũkĩhingia. Mwathani agocwo. Na nĩngwendaga ona ningĩ tũkũgĩa na ũhoro ũcio wa kũmenyithia tũmwĩrĩte tũragĩire na ũhoro ũcio wa kũnyitana makanitha maitũ na twĩna mahoya mweri 31 mabishopu arĩa othe mangĩgĩa na ũhoro ũcio wa kuoneka tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũcemania kũrĩa Kabuthi tũhoe Ngai nĩ ũndũ wa bũrũri ũyũ na maũndũ marĩa atwĩrĩte tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũhoera. Mwathani agocwo. Koguo nĩ twamwandĩka nĩgetha ngwatanĩro ĩngĩ atĩa ĩgĩe na ũhoro ũcio wa kũrũma. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwendaga kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũmũmenyithia kuma rĩrĩa tũrambĩrĩirie ngwatanĩro arĩ mũthuri haha wĩtagwo Mĩtharaba Rũgama, ithuĩ twĩtagwo aroti kana arathi twarathirwo kana gũkĩrathwo nĩkwarotirwo kana gũkĩrathwo na mũndũ ũyũ ndarĩ kuo na twarathirwo kũrĩa Kabuthi na twakĩrĩ kuo na rĩtwa rĩake rĩkĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũgwetwo na akĩheo wĩra wa gũthiũrũrũka matũũra mothe ma Kũrinũ akĩgĩa na ũhoro ũcio wa kwanĩrĩra arĩ ũrĩa agĩte na ũhoro ũcio wa gũkĩrwo arĩanagĩrĩra nĩ Roho Mũtheru. Nowe ndamenyaga nĩ wĩrĩkire atĩa ona arĩa tũracemanirie nake kuma hĩndĩ ĩrĩa kũranĩrĩirwo tũracemanĩtie nake mweri wa ĩnana na tũrakĩmwĩra nĩguo amenyire na nĩguo onire marũa marĩa agĩte na ũhoro ũcio wa gũtũmĩrwo na tũkiuga nĩ tũkwenda gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai tondũ erĩtwo mbere ya mweri mũico wa mweri wa kenda akorwo ambĩrĩrie wĩra wake na ambĩrĩrie Eldoret na nĩ kwambĩrĩirie na nĩ athiĩte Eldoret na gũkũngĩ nĩ athiĩte Gĩtarĩ nĩ athiĩte Nyĩrĩ na Rũitũgitũ nĩ athiĩte kinya Rũitũgitũ kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũhingio ũrĩa Ngai agĩte na ũhoro ũcio wa kũmũhotithia. Koguo Akũrinũ hĩndĩ ĩrĩa mũrona mũthuri ũcio mũmenye tiwe wĩtũmĩte nĩ Roho Mũtheru ũmũtũmĩte nĩgetha agĩe na ũhoro ũcio gwĩka atĩa wa kwanĩrĩra maũndũ marĩa agĩte na ũhoro ũcio wa gotwo nĩ Ngai agĩteithagia kanitha wa Ngai ũrĩa Roho Mũtheru arona nĩguo wagĩrĩire. Mwathani agocwo. Koguo gũkĩendaga kũmũrũgamia haha nĩgetha angĩgũka kwanyu oige atĩ nĩ gũtũmwo atũmĩtwo tiwe wĩtũmĩte nĩ Roho Mũtheru ũmũtũmĩte na mũngĩkĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũmũtungatĩra ũhoro ũcio no ũgĩe na ũhoro ũcio wa kwagĩrĩra wega mũno. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ twĩtĩkire ithuĩ kanitha wa Akũrinũ na tondũ twĩ ngwatanĩro hamwe rĩu haha kanitha wa Akũrinũ na makanitha mothe ma Gĩkristo harĩa othe marĩ ahonoki othe mũrigo ũrĩa twĩ naguo nĩ mũnene mũno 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 tondũ bũrũri witũ nĩ mũrona ũrĩa ũhana na andũ arĩa mangĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũruta igongona na rĩtĩkĩrĩke no Akũrinũ. Na ũngĩthoma ibuku rĩa Jeremia njuĩ kana 29 harĩa rũgũmbo nĩaringana nĩ cigana hĩndĩ Jeremia agĩte na ũhoro ũcio wa gũtũmwo nĩ Ngai kũrĩ andũ a Isiraeli hĩndĩ ĩrĩa maharaganĩtio na magatwarwo Babuloni na Ngai akĩona ũrĩa andũ acio maragĩa na ũhoro ũcio wa gũthĩnĩka na thĩna ũrĩa wĩ matũũra macio agĩtũma Jeremia nĩgetha ere andũ acio marĩ nakũu atĩrĩrĩ magĩe na ũhoro ũcio wa kũhoya Ngai nĩgetha ũthamaki wa Babuloni
ukorwo ina ndwele kuma ukorwo ina thayo mundu ndwele na thayo nigetha na uhindi maikarite kuma korwo ina nayo mwathani agocu koguo gukira kwira uhoro ucio wakuga ati Danieli athire kuri andu ao aria a Israeli ithu tio mahoya Ngai uri muoyo niangiathire andu acio turu mahoya mehia nuri niangiathire kumera mamuteithie mahoya noerire bariari a Israeli na Israeli mahoya Ngai atekire hoya riu muno to ni Jeremia agite ni Ngai watukatira na mutuma athianirira nao magitikira ihoya riria acokire muthamaki aririo ni Ngai acaria andu akurugumira bururi ucio na akiona kule wa Israeli aria moimite wa Israeli aria mari a nyumba ya uthamaki onao makorwo menundu-inĩ ĩrĩkũ na hĩndĩ ĩrĩa magire na ũhoro ũcio gũthiĩ college na training andũ acio nĩ monire thĩna mũingĩ mũno tondũ Shadraka kana Meshaki na Abedinego na Danieli amwe mahonokire mwaki-inĩ arĩa angĩ makĩhonoka nyamũ-inĩ Ngai akĩmaruta kuo nao Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa magire na ũhoro ũcio gũtĩĩa Ngai akĩmahe ũũgĩ mũingĩ mũno na bũrũri wa Babuloni mũthamaki agĩikara thĩ nĩgetha Mũisiraeli ekĩate gũtirĩ ũndũ ũngĩekirwo Danieli atarĩ kĩ na tondũ mwaririkana ona Juthu warĩ meri ona mathĩna maingĩ acokire ona mũthamaki akĩgĩa na ũhoro ũcio gũikara thĩ nĩgetha Juthu atuĩke nĩwe mũthamaki wake koguo rĩu haha ndĩrenda kwĩra na ũhoro ũcio wakuga atĩrĩrĩ ona ũthamaki ũrĩa wĩkuo na bũrũri ũyũ witũ wothe wĩ moko-inĩ maitũ tũngĩgĩa na ũhoro ũcio wa kũhoya Ngai tũhoe Ngai nama bũrũri ũyũ ũgũkorwo wĩ mwega mũno twaga kũhoya wona wathũka-rĩ ithuĩ tũgũkorwo twĩna thĩna mũingĩ mũno koguo mwĩamũre na mwĩtherie na mũgĩe na ũhoro ũcio wa kũhoera bũrũri witũ mwathani agocwo ona maitha nĩ mahoya-inĩ niĩ ndikwenda kũgĩa na ũhoro ũcio wa kwaria maũndũ maingĩ no conclusion yakwa wendaga ĩkinye hau mahoya-inĩ ningĩ maũndũ marĩa mangĩ na ndiĩ kĩrũ gwĩka tondũ nĩndĩrona mathaa ona kero gaka yenda gũcokeria mũndũ ũrĩa ũgire ũhoro ũcio wa kũnengera no gĩgĩkĩmũcokeria no kũrohire mũndũ ta kĩnjũĩ niĩ ndimenyerete kwaria marĩtwa makwa tondũ andũ othe nĩ manjũĩ no ndĩragĩtwo gũkũ no rĩtwa rĩakwa rĩrĩa ngetwo matu-inĩ na nĩrĩo nyendaga gwĩtwo mũno maya mangĩ njĩtagwo gũkũ ndigua memega tondũ nĩmagatũma ndiganĩre matu-inĩ ĩrĩa gwĩtanwo Apolo njetereire acibishopu icio maranjĩta ngire ndigatonya ũthamaki-inĩ ũcio koguo niĩ rĩtwa rĩrĩa nyendete mũno gwĩtwo nĩ ndungata ya Ngai kana ngombo ũngĩnjĩta ngombo ya Ngai kana ndungata Petro arete wata Petro mwete ina rwĩmbo haha Petro na Jakubu ngombo ya Ngai na nĩ ndungata ithuĩ-rĩ marĩtwa macio ti maitũ ĩtwa tũkĩrĩ Gĩkũyũ macio nĩ ma Gĩthũngũ no maitũ ma Gĩkũyũ-rĩ twĩta Ngai na Gĩkũyũ ũndũ ũrĩa ũngĩ arĩa hothe tũrĩthiaga kũrĩ ũndũ ithuĩ tũtarĩ na ũhoro ũcio wa kũrutwo na inyuĩ andũ ethĩ nĩ kũmenyerete mũno hĩndĩ ciothe mũndũ angĩruta wĩra no mũhe mũcara ndĩraigana andũ nĩ maraheo mũcara gũkũ thĩ ona Peter nĩ ekwendaga kũhe mũcara na mũcara ũcio ndinawamũkĩra tondũ iga atĩrĩrĩ Apolo nĩ ahũrĩrwo rũhĩ no agire kũhũrĩrwo rũhĩ kumana rũgoco nĩ ciao hĩndĩ ĩyo ndahũrĩrwo rũhĩ-rĩ kumana rũgoco nĩ ciao koguo na inyuĩ cenjiai maũndũ mũmenye atĩ mũndũ ũrĩa twagire kũgocithagia hĩndĩ ciothe nĩ ũrĩa wĩ igũrũ no ti niĩ ndeka wega tondũ ti niĩ ndeka wega roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa nĩguo weka wega no ũcio nĩguo wagĩrĩire kũgĩa na ũhoro ũcio wĩka atĩa wa kũgocwo na tondũ umĩte na igũrũ-rĩ ngatho ciothe tũcokagie na kũrĩ mwene no rĩu niĩ wanjokeria haha nĩkĩ ngakora igũrũ mũcara mũtiakĩheragire ona ndiagĩa na ũhoro ũcio wa kwambararia mathabu na njĩke maũndũ marĩa mangĩ tondũ nĩhotanĩte mũno no niĩ ndikwenda kũhotana gũkũ rekei tũhotane kĩ andũ a Ngai rekei tũgarũre Mukosa Kabila Mutumwa niĩ ndĩmwĩraga niĩ ndaciarirwo gĩthũngũ-inĩ gĩkĩ ndaciaria kũrĩma
na nikio nduraga na maundu macio matirari kuo na ni muno ni tucinjitie ma yoni homwe atuone huko ile mutira tuone na ni muno na kanitha witu hindi wengi muno na twihubite ndio twehuba andu amego kuthini neguo anjira neguo ikugarurukite rekei tucokerere kihumo tucoke o haria njira ki o haria twambiririe kihumo ri rekei tuture turi hau na rekei ndimwire uhoro wa ma ndirathire handu ndacemania na andu tukigĩa na ũhoro ũcio wa kwaria amwe mararĩ anene mũno tũrambĩrĩria kwaria ũhoro wa utamaduni na utamaduni kũratuĩkire Kenya andũ arĩa mena utamaduni nĩ andũ erĩ nĩ Maathai na Akũrinũ mwathani agocwo atĩ ũrĩa Akũrinũ mehumbire o kĩambĩrĩria maticenjagia fashion ona magĩthiĩ makanitha ona mekoo mĩciĩ arĩa mekĩraga irĩma mekĩraga irĩma othe kũrĩ no gũtirĩ fashion koguo onokorwo Akũrinũ aingĩ mena fashion rĩu o tũrathiĩ ciũngano tũgakora andũ mena fashion rekei tuikare ũrĩa aciari aitũ arĩa matũciarire na arĩa mathirwo nĩ Roho Mũtheru ũrĩa maikaraga rekei tuikare ũguo thĩinĩ wa Mwathani na hĩndĩ ĩyo nĩguo tũrĩkenagia Mwathani agocwo Ngai agocwo Ngai atũrathime ĩĩ uga Ngai wakwa atũrathime eke ũhoro ũcio wa kũrĩkia igongona na ihoya nĩgetha nĩane akerwaga eitũhoe ũndũ tũhana kwa Ngai ithe witũ na Roho na Jesũ Kristo mũkũũri witũ wa kũgoca Ngai ithe witũ na Roho na Jesũ mũkũũri witũ irogocwo na Roho na Jesũ mũkũũri witũ warame muongo gũtũũra tene na tene ithe witũ mwega nĩ twacoka nyarĩrĩ ciaku na Mũrungu na Roho Mũtheru ona kĩgongona gĩaku twĩna ngatho na mũhera mũno kuona atĩ ithe witũ wa muoyo o tũrĩa tũrĩkanĩire nawe ũke igongona rĩrĩ ritũ na ũgĩe na ũhoro ũcio wa kũrĩruta na ũtũtue wĩra yaku Mwathani oreke tuone kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩrĩro kĩarĩo maũndũ maya mothe nĩ wĩkĩte naguo mwĩrĩgĩrĩro ũratwarĩ naguo kuma hĩndĩ ĩrĩa watũheire igongona rĩrĩ na wagĩa na ũhoro ũcio wa gũkorwo wa gũtũma tũkĩe na ũhoro ũcio wa gũkena tondũ irĩkĩrĩria rĩothe rĩa rũrĩmĩ nĩ Jehova ũgĩaga na ũhoro ũcio wa kũhingithia na nĩwatũhingithĩria na watũma tũtuĩke ira na watũma tũtuĩke mbogo na watũma tũtuĩke ndungata wĩra-inĩ ũcio ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngatho tondũ nĩ ciaku na rĩu nĩtũngĩgũthaitha Mwathani tondũ hĩndĩ ĩrĩa watũheire igongona rĩrĩ nĩwagĩire na ũhoro ũcio gũtũtara atĩ nĩtũgakorwo twĩho na nĩtũkĩte na nĩtwathĩkĩte kĩrathimo no tugi iria ũheaga andũ arĩa othe marũmbũyagia maũndũ maku Mwathani toguo ũtũrathimĩte twagũthaitha nĩgetha ũgĩe na ũhoro ũcio wa gũtũrathima naguo wĩra ũyũ twagĩa na ũhoro ũcio wa kũruta haha reke ũgĩe na ũhoro ũcio wa gũkorwo wĩna maciaro na ciona imũno ciothe na maroho mothe moru marĩa moimaga wĩra wa Ngai thutha nĩ matũme na mathire na magithio hinya nĩ Jehova nĩgetha wĩra ũyũ ũkorwo wĩna maciaro nawe ũgĩe na ũhoro ũcio wa gũkenania ũndũ witũ na makĩria ma mothe ũreke tũtũre tũrĩ aku ũreke tũgatũrania nawe bũrũri wa muoyo na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Roho na Jesũ Kristo mũkũũri witũ thamaki nĩ wa Ngai na Roho na Jesũ mũkũũri witũ Ngai ũrogocwo na Roho na Jesũ Kristo mũkũũri witũ amen. Mwathani Jesũ arogatho thank you mũno mũtungati nĩ ũndũ wa kũgĩa na ihinda rĩu rĩa tũcoka na thutha na no tũgũcokeria Mwathani ngatho mũno nĩ ũndũ wa matanya maitũ na mwĩhoko witũ ũrĩa hihi mũthenya ũyũ ũkĩrĩkanire no Mwathani acokererwo nĩ ngatho tondũ ũhoro ũcio wothe nĩ watuĩka mwagĩrĩru. Mwathani arogatho ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguga naniĩ no kũneana roga kahe mũndũ ũrĩa ũgũtũnengerete tondũ wendo wa Ngai no tugi wa Ngai ũtwaranaga ona arĩa mamwĩhokete maũndũ-inĩ mothe twaikara tũmwĩhokete cio maheo wĩra twehoka Mwathani rũgendo-inĩ gũtirĩ ũndũ ũgũtũgĩtĩra hinya tondũ Mwathani nĩakorwo hamwe na ithuĩ. Mwathani arogatho thank you reke njokerio kũnengerete. Yes, karibu aya makĩheo wĩra karibu wĩra-inĩ wa Mwathani na toguo aria twaruta wega wĩna mũcara na tũkaheo muoyo tũrĩa tũinire
inyuĩ arĩa ithe witũ mũnyitĩrĩre athuri aya koguo mũigue tumia ũgatũgĩtage ngombo ya Ngai nĩ kĩritũ mũno gũgĩtaga tũrĩgĩtaga wakinya twĩ kanitha-inĩ tũgĩtũkana kũu barabara tũrĩmenyaga ũguo ũrĩa mũigire maitũ haha akiuga mwĩtĩkĩre kũnyitagĩrĩra athuri anyu na rĩrĩa macoka kwanyu kanitha-inĩ nĩ mũrĩikaraga hakuhĩ hau ũguo gĩtĩkĩra kĩmbere mũikarage kĩ mũraigua gĩtĩkĩra kĩmbere kanitha kwanyu gĩa atumia mũikarage hau oniye maitho ma athuri anyu ũkoroga kanitha inauga harĩ gĩtĩkĩra kĩmbere hau haha mũndũ arehagwo mũtungatĩri ũkarehwo nĩ bishop no gĩtĩkĩra kĩa mbere hau rĩu wabati mũraikaraga hau magũthiĩ athiĩre mũikarage hau kana kũrĩa thutha ũndũ kũngĩkĩaka ũndũ wa kwenda gũtũmana nawe nĩgakĩhota kwenĩra na maitho na gĩkũre kũrĩ kaũndũ karahĩtana koguo tũrũgame Filipo no rĩmbo rĩu gwatĩa gũthiĩ na wega ndacokia ng'ano gũtũkirĩrĩria nĩgwatuka mũno no nĩ wega tondũ wĩra ũcio nĩwathira ndũgacokerwo Ngai atũrathime na tũtongorie okĩra tũkana hĩndĩ ĩngĩ nĩtũrekera ndogo ũcio gĩthima kĩa matu-inĩ gĩatherũkire